Mwathani agocwo. Praise Jesus. Rekei twambĩrĩrie gĩthomo gitu kĩa Gĩkũyũ na rwĩmbo number 47 ici njerũ na number 38 iria old. Ngai hana nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe, andũ othe nĩ tũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ, Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ, Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ, Mwathani rĩu ũtũime nĩtwenyia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Nake akĩmacookeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ aya maangĩkira mahiga nĩ makanĩrĩra. Rekei tũhoe. Wa mũthingu Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, tũka mbere yaku ithe witũ tũkĩenda gũcokeria ngatho gũtirĩ na kwambararia na kwĩhotia Ngai ũngĩ tawe Mwathani witũ. Amũkĩra ngatho ngũmũrogoci kuuma ũriku wa ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ gũtũhe thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai witũ wa matu-inĩ. Tũkorwo na ũndũ ũmwe Mwathani kwenda kũigua kuuma na kũrĩ we Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, tũkĩmenyaga ma nĩ ũgũtwarĩria na wendo waku mũnene Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ. Tũhoya kĩambĩrĩria kĩa gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ wa mũthingu, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twana tũgetĩkia. Praise him. Amen. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in him. Hallelujah. Ningĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya. Kwaya nĩ andũ arĩa magocaga Ngai na nyĩmbo. Koguo nĩ tũgũkĩnyitanĩra hamwe nĩgetha twambararie Ngai ona nĩgetha eyonanie mũthenya ũyũ wa kwaya. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Bwana, Bwana. Oh, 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 utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa. Oh, utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa. Oh, na uwezo wote Baba tunakupa, na uwezo wote Baba tunakupa. Oh, na heshima zote Baba tunakupa, na heshima zote Baba tunakupa. Oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa ku
kwangu, nashindwa kueleza. Bwana, Bwana, oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Bwana, Bwana, sema utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa, oh, utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa, oh, na heshima zote Baba tunakupa, na heshima zote Baba tunakupa, oh, na uwezo wote Baba tunakupa, na uwezo wote Baba tunakupa, oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Bwana, Bwana, oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Bwana, Bwana, oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Bwana, Bwana, sema utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa, oh, utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa, oh, na heshima zote Baba tunakupa, na heshima zote Baba tunakupa, oh, na uwezo wote Baba tunakupa, na uwezo wote Baba tunakupa. Haya, fanya hivi ukiinua Bwana na kumpa utukufu hata sifa, maana yeye ni mwaminifu. Haya, inua mikono, peperusha. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, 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 oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako, sifa zako zakuma, sifa zako sifa zako zakuma, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, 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 sifa zako zakuma, sifa zako zakuma, sifa zako zakuma, zakuma. Haya, wapi makofi ya shangwe na vigelegele mbele za Bwana, tukimuinua na kupiga kelele na makofi. Piga makofi mbele za Bwana, hakika ametenda maajabu. Sifa na utukufu
Ugarege, oshanewe, tatagera.
ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Hallelujah. Wĩna rũĩ rwa thakame ya Immanueli mwene. Nawe ya
mwega na mũtugi rũcinĩ rwega nĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ nĩ tuonete we wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi ũkinyanagĩria irĩkanĩro ciake Mwathani. Mũthenya wa Sunday twarĩ haha Mwathani tũgĩgũthaitha tũgĩkwĩra watũkinyia ũmũthĩ nĩ tũgoka na tũgũcokerie ngatho. Nĩkĩo twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru rũcinĩ rũrũ tũkwĩra wĩ Ngai mũtheru, tũkwĩra wĩ Ngai mũnene, tũkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũkwĩra nĩwe gĩtũmi gĩatũma tũtige mĩciĩ itũ, tũtige maũndũ maitũ Mwathani, tũke tũgũtĩe na tũkwambararie na tũgũcokerie ngatho cia mwanya Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩkĩo tuoka gũkũgoca na mĩgambo itũ, nĩkĩo tuoka gũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩkĩo tuoka kuga we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ kuma rĩrĩa twarĩ haha Sunday Ngai witũ nĩ tumagarĩte tũgathiĩ mĩena na mĩena Baba witũ na ũgatũcokia itũũra iria tũhete Mwathani. Nĩ ũtũgitĩrĩte kuma kũrĩ mĩtino mĩingĩ Mwathani, nĩ ũtũgitĩrĩte kuma maũndũ matiganĩte, nĩ ũtũhonoketie Ngai witũ, nĩ ũhonoketie family citũ, nĩ ũhonoketie ciana citũ, nĩ ũhonoketie bũrũri witũ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Twĩ haha Mwathani gũgũtĩĩa, twĩ haha gũgwĩta Ngai, twĩ haha gũgũcokeria ngatho. Thank you Mwathani nĩ ũndũ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe tũtiagĩte kũregenyũka kuma wega-inĩ waku Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ na iũndũ, nĩ twarĩtie Mwathani ona nĩ tũcukanĩte na maya mothe magatũma tume wega-inĩ waku. Nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ mothe Mwathani, marĩa manini na marĩa manene, nĩgetha ũtũrekere na ũtũtherie no hote gũtũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahera mehia maitũ ithuĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ, twahera mehia maitũ ithuĩ tumire mĩciĩ itũ, twahera mehia marĩa twendete, twahera mehia ma bũrũri witũ Mwathani, twahera mehia, twahera mothe Mwathani, tuohere Ngai, tuohere nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ, nĩgetha ũhote gũtwarana na ithuĩ Mwathani na nĩgetha ũhote gũtũrathima. Tuohere mehia ma bũrũri witũ, tuohere mehia ma atongoria, ona kanitha no ũkũhĩtĩirie Ngai, tũrekere maya mothe Mwathani. Watũrekera nĩ ũkũhota kũrũgama na ithuĩ ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩ ũkũhota gũtwarana na ithuĩ Mwathani, nĩ ũkũhota gũtũhingũrĩra njĩra kiumia gĩkĩ gĩũkĩte na no tũgacoka haha tũkwĩre nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ nĩ waigua, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci kũrĩa tumire twĩna families Mwathani, nĩ tũkwenda kũrathimithia families citũ Mwathani, tũkwenda kũrathimithia arĩa twĩtainwo nao, arĩa twĩna aciari nĩ twagũtĩĩa, arĩa twatigirwo nĩ ũtũmenyereire. Amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Tũrathimanĩrie hamwe na athuri na atumia, ithe wa kĩrĩkanĩro rora families na tha nyingĩ kũrĩa gũtararanĩrio Mwathani, tumũra tũnua tũu, itĩrĩria wendo waku mĩciĩ ĩno Mwathani, nĩgetha ngwatanĩro ya tene ĩcoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima ciana iria iremeire aciari ao, maiguĩre tha Mwathani no marere. Rathima arĩa me cukuru Mwathani, ona arĩa me boarding ihinda ta rĩrĩ Ngai, ona arĩa mareharĩria gwĩka magerio Mwathani, twameteria ũũgĩ Mwathani, twahumbĩra tũrĩko twao na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, twaiga nĩ makaririkana maũndũ mothe na no tũgakena tuona mahĩtũkĩte, nĩ tondũ we nĩwe wĩkaga ũguo Mwathani. Kĩmarathime no magitĩre na makĩria acio marĩ thĩinĩ wa boarding Mwathani, maiguĩre tha no mahotanĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrathima ayuthi aitũ Mwathani, na makĩria aya merekeire kũrĩkia form 4, ithe wa kĩrĩkanĩro magitĩre, mahotanĩre Mwathani, nĩ tondũ ciana citũ itikũra, ciana citũ itikũnyua ndawa, ciana citũ itigũthiĩ kũnyua bangi, nĩ tondũ nĩ cia ndungata ciaku Mwathani. Ũratwĩrire twagwathĩkĩra tũrĩtuĩkaga namba ĩmwe,
na ti kũrigia Mwathani. Nĩ twahoya ciana citũ itongorie tondũ wĩ Ngai mũnene na nĩwe twĩhokete. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani ũkĩrathima kanitha waku. Ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe wambararĩtio na ũgatĩo nĩ tondũ we nĩwe ũragwetwo rĩtwa rĩaku. Na makĩria twĩ gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Mũkũyũ na presbytery ya Rũirũ Ngai nĩ twagũtĩo ũgĩtũrathima. Nĩ twagũtĩo ũkĩambĩrĩria kũu General Assembly ũkĩrathima presbyteries citũ ciothe Mwathani, ona ũkĩrathima parishes ciothe iria irĩ thĩinĩ wa Kenya, ona outreaches Mwathani, ona ciaya iria ithiũrũrũkĩtwo atĩ nĩ ikũhingũrwo nyũmba ciaku. Ithe wa kĩrĩkanĩro tũririkane. Ririkana presbytery ya Rũirũ rĩngĩ Mwathani. Ririkana parish ya Ebenezer na tha nyingĩ. Twamenya Mwathani ũrĩa tũrathimĩte. Ebenezer nĩ tũrathimĩtwo nĩwe Mwathani. Twĩna mĩciĩ mũgwanja yothe nĩ twamĩrehe tha-inĩ ciaku. Tũgĩgũthaitha ũrathime o mũciĩ ihinda rĩaguo kũringana na mabataro mao Mwathani. Ĩtĩkĩra kũririkana ndungata yaku ĩrĩa ĩratungata mĩciĩ ĩno yothe Mwathani. Twambararia Reverend Gĩtonga ũrĩa ũtũhete atũtungatĩre ihinda rĩrĩ na kũrĩ we. Tũgĩgũthaitha ũmũrathime hamwe na bamĩrĩ yake. Twambararia elders aitũ othe Mwathani thĩinĩ wa parish na makĩria mũciĩ ũyũ wa Mũkũyũ Mwathani. Twamaririkana na tha nyingĩ. Tũgĩgũthaitha ũmehererie mathĩna marĩa mangĩmahĩngĩca na makĩria ũtungata-inĩ waku Ngai nĩgetha magũtĩaga na magũtĩithagie mategũthĩnio nĩ ũndũ Mwathani. Twambararia ikundi ciothe na kũrĩ we thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani. Twarathimithia atongoria othe Mwathani. Twarathimithia arĩa anini na arĩa anene Mwathani. Na rĩu twarathima na church school itũ Mwathani ĩrĩa ĩna ciana nyingĩ Ngai witũ nĩgetha marara magĩkwendaga magĩgwĩtigagĩra na nĩgetha ũtungata waku ndũkanahuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkũhe aciari indo cia kũmarera, nĩ ũkũmahe irio cia kũrĩa Mwathani, nĩ ũkũmahe school fees Jesu witũ. Na rĩu nĩ mekũmarera ta ũrĩa wendete nĩ ũndũ ũratwĩra nĩ iheo tũhete Mwathani. Gĩtĩkĩre kũmarathima na kũmaiguĩra tha ona kũmatongoria Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũkũrathima mũbamĩrĩ wothe wa Mũkũyũ Mwathani. Wothe wĩtainwo na Mũkũyũ twamwambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha mũhĩngĩcũre kũrĩa angĩkorwo ahĩngĩcĩtwo nĩ mũcukani. Ngoro iria itakũĩ ikũmenya thĩinĩ wa Mũkũyũ Mwathani. Arĩa mena mathĩna matiganĩte Mwathani ũmatirĩre gĩthithi nawe wĩgocithie na rĩtwa rĩaku Mwathani. Arĩa marwarĩire mĩciĩ Mwathani maririkane. Arĩa mena mbiru iremete kũrĩhĩka Mwathani marĩhĩre tondũ we nĩwe mwene betha na thahabu. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũreka maũndũ mega na makĩria kũrĩ arĩa maremereirwo kũu mĩciĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ tondũ nĩ ũhotaga Mwathani. Twagũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani ona ũkĩririkana bũrũri witũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrathima bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai witũ. Nĩwe ũratũheire thirikari njerũ Mwathani. Tũrenda kũmambararia othe na kũrĩ we na makĩria president ũrĩa ũtũhete Mwathani. Twamwĩta mũrathime. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhotanĩra. Twamwĩtĩria viva ya matu-inĩ nĩgetha kũrĩa guothe arĩthiaga kwaria ũhoro wa bũrũri wa Kenya ithe witũ ũkamũhe viva yaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa marĩ thĩ wake Mwathani othe maririkane no marathime. Ririkana Gachagua Mwathani mũnyinyi wake nĩgetha onake ũmũhe grace yaku ĩrĩa ĩkũhota kũnyitĩrĩra maũndũ mothe Ngai witũ. Kĩrathime bũrũri witũ kuma arĩa nini Mwathani, arĩa maratongoria nginya acio anene Mwathani. Ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ twakira mbere yaku. Twaririkana kwĩna matũũra momĩirwo nĩ riũa mũno Mwathani. Gwĩ kũndũ kwĩna ng'aragu Jesu witũ. Kũrĩa wathiaga ũgĩkaga wega. Cũthĩrĩria bũrũri wa Kenya na tha nyingĩ rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũcũthĩrĩrie na tha ciaku Ngai. Nĩ tũkũhĩtĩirie Baba. Nĩ twarĩtie na nĩ tũnegenete Mwathani. Ona nĩ twĩcoketie mbere yaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahera mehia o rĩngĩ Mwathani. Twagũthaitha tũririkane na tha nyingĩ. Ũririkane matũũra maya marĩ na ng'aragu nyingĩ mũno Mwathani. Ũririkane kũrĩa nyamũ cia gĩthaka ona iria andũ marĩithagia ikuĩte Mwathani. Ririkana mahiũ maitũ Mwathani. Ririkana matũũra maya Mwathani.
ririkana arĩa mena indo nyingĩ mũno metombereire indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, mateithie gũtambũrũkia moko mao na gũkinyĩria acio mahũtĩte nĩgetha bũrũri witũ ndũkae gũthira. Ũndũ ũmwe twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Jesu witũ, tondũ wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ ũgĩtũthaithanĩrĩra, ndũkareke tũthire Mwathani. Tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tũririkane Mwathani, turĩrie mbura yaku ya kĩrathimo. We nowe ũngĩhingũrĩra matu maku Mwathani, we nowe ũngĩrekereria mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, we nowe ũngĩtũrathima. Ithe wa kĩrĩkanĩro tũririkane, ũtũhe mbura Mwathani ya kĩrathimo, ya gũtũkũrĩria irio cia kĩrathimo, nĩgetha tũhotage gũgũtĩĩa tũtahũtĩte, ona tũgũtĩage tũtegũcomplaini atĩ kũrĩa amwe aitũ mahũtĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twarekereria ũndũ ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ mahinda maku magĩrĩra Jesu witũ. Mbura ĩno no ĩkura na no tũriuga nĩwe weka ũguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwĩhoka na twagũtĩĩa na twoiga nĩ ũgũtũrathima Mwathani. Ũka Mwathani ũtũrathime, ũka ũtũririkane, ũka ũririkane arĩa marĩrĩte mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, nĩ tondũ wa kwehererwo nĩ wapendwa o Ngai. Nĩ twamaririkana na tha nyingĩ, ti itherũ roho nĩ aracaya. Maririkane Ngai, magirie maithori na ũrũgame nao, no merũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ mega, nĩ ũgũtũrathima Ngai, nĩ tondũ irathimo ciaku itirũmagĩrĩrwo nĩ kĩeha kana maithori. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tũkire gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũkire gũgũcokeria ngatho Mwathani, tũkĩririkanaga Mwathani tũkĩte nĩ ũndũ wa special request ya gĩkundi gĩa kwaya, nĩgetha Ngai witũ tũririkane. We mwene betha na thahabu rĩngĩ Mwathani, hingũrĩra. Haleluya. Kura bashandara mayaka. Nĩ wega Mwathani, rekereria Mwathani, rekereria indo ciaku kuma igũrũ Mwathani, tũhingũrĩre ũtonga waku wa igũrũ na bamĩrĩ na gĩkundi gĩa kwaya Mwathani, nĩgĩkũhota kũgũra indo njega makĩria cia gũkũgocithagia, cia gũgũtĩithagia, cia gũtũma wĩiguĩke kũraya na gũkuhĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie Mwathani. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũratũririkania atĩ aya nĩ mamenyete ona igũrũ nĩ kũinagwo rwĩmbo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 na mũhari wa 9, kiugo gĩaku kĩratwĩra rwĩmbo rũkĩinwo igũrũ, na rũrũ nĩruo twĩrirĩirie tũkaina. Ona rĩu twĩ gũkũ thĩ Mwathani, tũririkanie Ngai, ririkana gĩkundi kĩa praise Mwathani, gĩkĩ kĩmenyete kĩngĩkira mahiga no makũinĩre. Ndũkareke gwĩka ũguo mũciĩ wa mũkũyũ Mwathani, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũrĩambararagia mĩgambo itũ. Kura bashanda, tũgagũtĩĩa Mwathani, tũkoiga we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Pigieni Bwana makofi. Tũtue ciũmbe njerũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũma tũmenye ũhoro wa gũgũtĩĩa na mĩgambo itũ Mwathani. Weka ũguo Ngai witũ, nĩ tũrĩkũhũragĩra hĩ na tũkoigĩrĩria na tũgagwĩta Ngai mũnene na mĩgambo itũ, na tũkahunjia injiri yaku na mĩgambo itũ na nyĩmbo Mwathani. Nawe waigua ũguo ũgatũrathima, no ũgoka ũgaikarania na ithuĩ. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩambararia gĩkundi gĩa kwaya na kũrĩ we Mwathani, tũririkane na njĩra nene Ngai, nĩgetha indo iria twĩrirĩirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, Ithe wa kĩrĩkanĩro tũhe, na nĩgetha tũhote gũgũtĩĩa na gũgũtĩithia na mĩgambo itũ Mwathani. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa service ya ũmũthĩ Ngai, tũrũrũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩgetha ũtũihũrĩre. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmĩte na itaha rĩa gũtũihũrĩra. Twambararia mũhunjia wa ũmũthĩ na kũrĩ we Mwathani, ũrĩa wĩkĩrĩte ndũmĩrĩri ya hinya thĩinĩ wake Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta kĩndũ kĩega gĩ guoko-inĩ gwaku, na ithuĩ tũikarĩte thĩ tũkirĩte ki Mwathani,
Guthie na mbere na gututaurira ndumiriri yaku na nigetha tukiuma guku tume tuiguite ni twarathimwo niwe. Miturire itu ecenjie, meciriria itu ecenjie, ona mikira itu ya maundu ecenjie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nikio ni twamurathimithia Mwathani nigetha umuhuthire wega. Ritwa riaku rironeneha ni tondu ni uguturathimaniria hamwe ithuothe, ni ugutwika wega Mwathani. Namo maria mokaga makahengeca andu aku Mwathani, makaririkana maria matigire na thutha Mwathani, macio ni twakunengera umarumbuye nigetha tukinderie gikinderio-ini giaku Mwathani. Twaria thayo, twaria gukinderia thiini wa nyumba yaku nigetha twaririe twi hamwe ithuothe Mwathani. Giturathime no tuiguire tha, no tuhe roho wa kuigua na kugaruruka, na waria matamenyanite nawe Mwathani wetekire kumekira uira rucini ruru Mwathani. Ithue tutingihota kwihonokeria mundu, no wore iguru ni uhotaga Mwathani. Wihonokanirie rucini ruru Mwathani. Honokia aria matakumenyete Mwathani, etekira kumahe hinya, ekira maru mao hinya makirugama nigetha makumbure thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwenda gwitiganiria thaini ciaku nigetha twaririe no tutungatire Mwathani, na nigetha tukirikiriria turiuga uma hamwe na ithu, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twarikia tukihoyaga uria watigire watuonia atiriri. Ithe witu uri iguru, tuhe mutheri ucio cia gutuigana na utware mehia maitu, utureithie twagira na matuyagia na ndugatutware mageria-ini, na utuhonokie utuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni wako, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Hakuna mfano wako, ulikuwa uko utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Wa miungu hakuna mfano wako, ulikuwa uko utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimbilio langu ni wewe Baba, tumaini langu liko kwako Yawe. Sina uwezo, sina Bwana mwingine ila wewe. Mimi sina uwezo, sina Bwana mwingine ila wewe. Wa miungu hakuna mfano wako, ulikuwa uko utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Mungu wa miungu hakuna mfano wako, ulikuwa uko utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe
utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu usifiwe. Mungu wa miungu hakuna mfano wako. Ulikuwa utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu usifiwe. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Rekei tũhũre gĩkundi kĩu rũĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtwarithia na njĩra njega, na Ngai wa muoyo mũrathime. Tũrathiĩ hau hangĩ, mwene ngari KDH 873C no ahingũrĩre mũndũ ũrenda kuma. KDH 873C. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua gĩkundi gĩa kwaya, ciana ikĩhoerwo nĩ our elder Mr. Kamau. Mwathani arogocwo. Nditagwo Elder Kamau, nditagwo Kariuki wa Adimi. Yesu ni mwathani na mhonokia. Watoto wote tuje tuweze kuomba pamoja. Elder Kamau akona shughuli kidogo hapo nyuma. Watoto wote, I will praise the Lord, I will praise the Lord, I will praise the Lord with my whole heart, with my whole heart. I will praise the Lord, I will praise the Lord, praise the Lord. I will praise the Lord, I will praise the Lord, I will praise the Lord with my whole heart, with my whole heart. I will praise the Lord, I will praise the Lord, praise the Lord. Haya, naona kuna wengine bado wanakuja. Na kwa sababu tunataka kuokoa wakati, ndio muweze kwenda Sunday school. Wale wote ambao wanaweza kuletwa na wazazi waletwe, na niguo tukihoe hamwe. Aciari nĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre kũrũgama. Haya, naona wazazi nyinyi ndio mnachelewa. Ciana nĩ kinyire haha tene, inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ. Na no tũrakĩmenya ũreri naguo to mũhũthũ, na Ngai no arĩkĩ mũrathimaga mũkĩrera. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuothe hamwe. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, thirĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, na rĩu akaire gũkũ-inĩ kwa ũrĩa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu ogoka gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Nĩ nyendekĩtie Roho Mũtheru nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, nĩguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũkũria andũ ethĩ 35 to 18 to 35 mũtigwo mũrũngie, na nĩguo tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe witũ mwega, nĩ mahinda maya mangĩ ũtũhete gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twacokeria ngatho nĩ mahinda maya ũtũigĩte muoyo, na makĩria moguo ũgatũrathima na ciana ici irũgamĩte mbere-inĩ yaku, ona andũ aya ethĩ marũgamĩte thutha wao. Mwathani, nĩ kĩrathimo kĩnene kũna, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho na kũrĩ we na kũmarehe mbere-inĩ yaku, tũgĩtĩkia kũna atĩ wĩ Ngai wao. Nĩtwĩtĩkĩtie kũna atĩ we nĩ ũikũrũkagĩra njiarwa ciothe, andũ arĩa nini, andũ arĩa ethĩ, ona arĩa akũrũ, na nĩ ũihũragia Roho waku Mũtheru
ona kurio tukahoera ciana ici mwathani rocihe roho waku aciteithagie acitarage o ta uria watwirire ni uri tuheaga tuonagiririe njira tugetikia aya mwathani mage roho waku mutheru ni marigiaga njira na watiri hindi makora njira yo mwathani mwega twakimahoera ta aciari yao ona aria mamareraga ati mwathani uthii na mbere ukimanyitagirira magikura makore magikinyanagira na wendi waku Ngai mwega twacokeria ngatho mwathani ona mahinda maya me thukuru mwathani meke wega mweri uyu turorete Jehova amwe ona magwika igeranio cia national exam either cia grade 6 standard 8 ona ninge form 4 ona ange me colleges mwathani mwega mahotanire tondu we Ngai ni umahoto tuhotanira ona ni tukumaiga moko-ini maku ati gutirio kindu ona kiguka gatagati-ini gikigiria ya gutuma makinyanire na riu mwathani mwega tukuhoya ona ciana ici haha aekorwo kuri we haha mwathani ona gikorwo na thina wa mwiri we Ngai wi muhonania ona aria maekorwo me mathibitari-ini mwathani twetainwo nao mwathani makinyirie wega waku Jehova mwega itwaririkana ayuthi aya mokete thini wa nyumba yaku in a very special way othe mwathani meke wega Ngai mena mahoya na matanya matiganite mwathani marakwihokera na we Ngai no menda tugatekia kona ati Jehova ni ukumahingiria na ritwa riaku ni ririgocagwo na riria marogama ni marionagwo na makoneka kuna ni ayuthi ona ni andu athi mamenyanite na Ngai wao mwathani na aria mamenyanite na Ngai wao ni mekaga ona maundu manene twagucokeria ngatho ona tukwinyihiria muno kumenya kuna we amwe na ithwe thiini wa ritwa ria Yesu Kristo mwathani ona muhonokia witu nikio twahoya amen. Watoto sasa tuende Sunday school pia waandamane na walimu na tutabarikiwa. Nituthiete wega. Let's clap for Edwardimi please. Kaitu muhurero he. Ihinda riri nario ni presentation tuigue andu makigoca Jehova na ni ihinda ria gikundi gia kwaya. Kwaya members karibu. It's
Mwathani agocwo. Tuhurire andu akwa ya ruhi. Na mundu ngenda CD iyo no one of our officials ni to twina cio. Mwathani agocwo. Rekei tuigue tukianirirwo kunyita andu ugeni na kwanirira ya Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngweka mweke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa PCA Mũkũyũ, na ndĩreka ũguo handũ-inĩ ha LCC na handũ-inĩ ha parish minister. Karibuni nyote, mjisikie mko pahali ambapo Mungu ametuwezesha tuwe leo, na karibuni. And it's a special day. We are celebrating the choir today. They have been here since morning. Na nimarutĩte wĩra mũnene, and they are the one leading the service. Let's appreciate the choir. Nitoe tutingiaga hii mgeni, labda wewe ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, waweza simama tukajuana. Oko wewe mgeni ni rĩa mbere gũgĩkorwo gĩthoma na ithuĩ, no tukũrie na gĩtĩo rũgame nĩgetha tumenyane. Mgeni. Yes, we have our sister. Ujitambulishe. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Monica, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana sifiwe. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nimekuja tu nikiulizia kama naweza pata redeemed ama PCA. Netoka mbali kutoka Kasarani. So, naona kama nimepata kanisa. Haya, mbarikiweni. Ni vile tu mnaongea Luka yenye mimi sijui. Mkichanganya tu na Kiswahili ni tutakuwa pamoja. Haya, mbarikiweni. Asante. Okay, let's appreciate her. Asante kwa kukuja. Huwa tuna service mbili, ibada mbili. Ibada ya kwanza huwa wanasema na lugha ya Kizungu na Kiswahili pia. Hii ibada nayo wanasema na lugha ya Kikuyu. Lakini tuta integrate na karibu sana. Siku ya leo tunaongozwa na kikundi ambacho ni special, na tumekuwa tukiwaambia ni kikundi ambacho kinamsifu Mungu na wanajulikana kama kwaya. Situwapigie makofi tena. And they look smart today. They look very attractive, very smart. We thank God for that. They have been here and they will continue being here to serve the Lord. Next week we shall have PCMF. They will be beginning their week from Monday, tomorrow, and the climax itakuwa Sunday. Na nituri na chairman wa PCMF. Chairman wa PCMF anaweza kuja atuambie ratiba ambao wako naye. Mr. Martin Wainaina. Let's appreciate him. PCMF will be having the activities. The climax is on Sunday. Na tuliona wanaendelea kufanya kazi mzuri. Mwathani agocwo kanitha. Wiki ya PCMF iranjia rũciũ Monday ithiĩte all the way to Sunday. The climax is on Sunday. No mbere ya nginye hau ha program nĩngwenda kũgweta the theme of the week. Yumĩte kĩambĩrĩria 50 verse 19 ĩrĩa ĩraheana ũhoro wa Joseph na rũgano rwake rwa kuma ũnini-inĩ wake na ũrĩa hĩndĩ ĩno mũico-inĩ arakorwo nĩ arĩa nyina na ithe
na makaona o enyewe nĩ ũrĩa mamwĩkĩte mũtũrĩre-inĩ ũcio wake, makona ũyũ nĩ ekwĩrĩhĩria, nena gĩtũmi gĩa kwĩrĩhĩria. So magatũmana kũhera, makiuga hihi ona akorwo nĩ twakũhĩtĩirie, baba nĩ ahoire ũtwohere. Nĩ tũraririkana makĩbanga kũmũraga, makĩbanga kũmwendia na makĩmwendia agĩtuĩka ngombo. So mũtũrĩre ũrĩa agereire wa nginya njera, Potiphar's wife, mathĩna marĩa agereire, gũtũra njera, na mũico-inĩ akĩhaica glory ya gũkorwo mũnene wa Egypt. Mau mothe marĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Joseph nĩ recognizire ũguo na akiuga, niĩ mũtigetigĩre, nĩguo aramacua in verse 19, tigai gwĩtigĩra, kaĩ ingĩkĩkĩra ithenya-inĩ rĩa Mwathani rĩa kwĩrĩhĩria. Akĩmera, inyuĩ mwabangĩte ũru, mũnjĩke ũru na mũnyũnũhe, no Mwathani arĩ na mũbango-inĩ ũngĩ warĩ mwega through ciĩko icio cianyu njũru. Noguo nĩguo tũrathomithio. Ndĩna tũrũgano twĩrĩ, ndĩna karũgano kangĩ. Mwarimũ wa psychology nĩ erire kĩrathi gĩake, mũndũ oe mũhuko, school bag, ekĩre maũndũ marĩa mothe athũire na andũ arĩa othe athũire, na andũ acio marepresentwo nĩ nyanya. O wamena kĩndũ ũthũire, nyanya ũgaikia mũhuko, maũndũ ũthũire ũgaikia nyanya. Eventually akĩmera, ũcio mũhuko ũiyũire ũguo, wĩna indo icio ciothe ũthũire, ũtũre naguo ũkuĩte every waking moment. So finally, after 3-5 days, gũtirĩ mũndũ wendaga ũhoro wa mũhuko wake. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wanungaga. Nyanya nĩ ciorete ũkanunga. So akĩmera, ũguo nĩguo hatred na maũndũ marĩa mothe ma ũthũ na makwenda kwĩrĩhĩria na makũmenana na muku, ũguo nĩguo makoragwo mahiana ngoro-inĩ ya mũndũ. Nĩ thumu na nĩ mekũmũraga. So we are being urged through the story of Joseph na karũgano kau tũkorwo na peace and reconciliation in our lives. Thank you. Program nĩ kuma rũciũ, nĩ tũka-launch gũkũ rũciũ Monday hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe na mũtungatĩri nĩ tũka-launch with thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, and we are urging all men to come. Tuesday nĩ mũthenya wa gũcerera andũ akũrũ na arwaru. We have no specific place, but we urge you in your neighborhood, mũthuri wothe, nĩ harĩ mũndũ mũkũrũ kana hihi mũndũ mũhinyĩrĩrĩku nĩ mũrimũ ũngĩhota gũcerera. Wednesday nĩ tũgoka gũkũ hwaĩ-inĩ again, twĩna health talk ĩkoniĩ mũtũrĩre wa mũthuri. Thursday nĩ environmental day, kwoguo no ũhande mahũa, no ũitĩrĩrie mũtĩ maĩ ũrĩa wĩ hau hakuhĩ nawe kana mũciĩ. Friday nĩ ũhoro wa men are requested to organize and serve dinner for their families. Hau atumia nĩ mũkũndeithĩrĩria, nĩ mũgoka mũnjĩre Sunday ũrĩa ũtarugire ngima, nĩguo tũmenye ũrĩa tũgagĩka mũthenya ũcio wa Sunday. Finally Saturday nĩ tũgakorwo na breakfast for all men gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ tũgakorwo na devotion, nĩ tũkahanda mũtĩ kana mĩtĩ, na eventually our climax will be on Sunday. Asanteni mukiungana nasi. Okay, thank you Martin. The co-expert program well, na all men, let's adhere to that program. Although it's just once in a year that we are given that time near to mark ihinda riu. Koguo kuri kiumia kimwe ina mwaka, out of 52 weeks, 1 week. So let's adhere to that program, and thank you.
nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu nĩ mũkoretwo mũkĩrehe indo iria Ngai amũhete, part of what God has given you, so we are very grateful, na tũgacokia ngatho na tũkuga Ngai wa muoyo amũrathime. Gĩcunjĩ kĩrĩa ũrehaga nĩ kĩrũgamagĩrĩra wĩra wa Mwathani, and on a serious note we say thank you and God bless you. Ayuthi aitũ nĩ marenda kũmenyithia ayuthi ao atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa igongona rĩa commissioning, na ayuthi no makũrio mathiĩ makĩyandĩkithagia arĩa othe mena mĩaka between 15 to 35 na nĩ marĩaga gĩathĩ kana nĩ mapatĩkaga in the Holy Communion, meyandĩkithie nĩgetha igongona rĩu rĩthiĩ na mbere kũharĩrio. Nĩ marĩ na mahoya o ma mweri maanĩrĩre fellowship, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwa mũithio gwĩtwo Graham Disho, na nĩ kũrĩa Reri district, na makwanjĩrĩria thaa 9. Koguo ayuthi othe mũigue nĩ mũkaribishwo thĩinĩ wa maanĩrĩre fellowship. Ũmũthĩ nĩguo tũkĩrĩ na ũhoro wa kwaya, na nĩ mebangĩte na ithuĩ nĩ twĩbangĩte tũma support tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkĩanĩrĩrwo, na patron nokire haha 2 weeks na agĩtwĩra what they want to achieve. Koguo nĩ marenda kũgũra microphone nĩgetha matua gwĩka presentation, matua kũgoca Mwathani makagocera mwena ũrĩa maikarĩte kana harĩa tũkona hagĩrĩire. Koguo mekĩrĩrwo microphone iria stationary nĩgetha magakĩhota gwĩka atĩ. Nĩ twakĩragwo microphone ĩno ĩmwe ĩno ĩraria na mũndũ ũmwe kanyita sound ya mũndũ ũmwe nĩ 65,000. Koguo cia kwaya nĩ igũkorwo ciraiga igũrũ hanini. Koguo gwakinya ihinda rĩu Ngai atũteithie tũhote kũgũra cigana ũna. During the first service andũ nĩ magũkĩte meharĩirie, na noguo tũretĩkia nginya service ĩno ya kerĩ andũ nĩ meharĩirie nĩgetha tũhote gũ-support kwaya nĩgetha ngumo na ũgoci maũndũ magĩrĩra nĩ kũrĩ Mwathani. Nĩ tũrarĩ na ũhoro wa ithurano cia kanitha, na ũhoro ũcio tũgũtiha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na ithurano cia parish cia ikundi citũ cia parish, na nĩ kuma thaa 8 mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria arĩa othe macagũrĩtwo thĩinĩ wa ikundi citũ nĩo marendwo matithie after this service, na tondũ tũtiramathomete nĩ tũkũmathoma. Atongoria arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa ikundi citũ nĩo magũtithio na nĩ tũkũmathoma. EVC chairperson Monica Njũgũna, vice chair Eliud Ndũng'ũ, Sarah Kimani nĩwe secretary, Margaret Mweri vice secretary, Simon Mwaura treasurer. Women's Guild chairperson Jane Kimotho, Nancy Jerry Gathiga nĩwe vice chair, Irene Jega secretary, Monica Njũgũna vice secretary, na treasurer ni Agnes Kirubi. PCMF chairman ni John Njũgũna Ngugi, vice chair Martin Mugambi, secretary Samuel Ndegwa Kariuki, vice secretary Amos Kiarie Kang'ethe, treasurer Daniel Kinyua Munyoroku, na vice treasurer James Njoroge Wagu. Praise team nĩ tũrĩ na chairperson Rogers Mwaniki, vice chair Simon Muiruri, Esther Kamade nĩwe secretary, Tabitha Muthoni vice secretary, Masi Kamau nĩwe treasurer. Brigade chairperson nĩ Rahab Mobi, vice chair Johana Kanari, secretary Ruth Njũgũna, vice secretary Aris Waithima, treasurer Caleb Gishofi, boys captain Johana Kanari na girls captain Ruth Njũgũna. Church school chairperson ni Boniface Mwaura, vice chair Esther Jerry, treasurer Christine Habera, secretary Mase Wangeri, vice secretary Ann Gashugu, organizer Aris Jambi. JPRC chairperson Mary Jega, vice chairperson Charles Gathogo, secretary Muthoni Thuo, vice secretary Rachel Ngugi, treasurer Martin Mugabi. Health board chair ni Jane Waweru, vice chair Joakim Gitau, secretary Lilian Gikurumi, vice secretary Lea Kinothia, treasurer Jane Jeha, na mena one co-opted member and Thuo. Christian education
Chairperson ni John Modia, Vice Chair Jacqueline Mutiga, Secretary Margaret Mushiri, Vice Secretary Ruth Mushiri, Treasurer Lucy Kinuthia. Youth officials Ayudhito, Chairperson Simon Mwaura, Vice Chair Stephen Igoge, Secretary Juliet Jerry, Vice Secretary Catherine Waboi, na Treasurer Annette Munyere. Lastly, our choir, Chairperson Irene Jega, Vice Chair Ephantus Gedeji, Secretary Win Jogona, Vice Secretary Stephen Mahianyu, na Treasurer ni Rachel Gugi. Koguo ikundi iria cikoragwo cikĩwakilishwo thĩinĩ wa parish maririkane gũthiĩ ũguo marĩ atano nĩgetha matendi gĩthurano kĩa ũmũthĩ thaa 8. Nĩ tũrĩ na arutani aitũ a church school. Before arutani aitũ nĩ ngwĩciria ithurano icio ciothe ingĩ nĩ ciĩkĩtwo, na o tũrĩa twerirwo nĩ chairman treasurer ũrĩa warĩire na kura nyingĩ nĩ Florence Muigai, na ngwĩciria nĩ twakĩrirwo nacio ithurano cia chairperson wa congregation, registrar wa congregation, nacio igekwo mweri ũyũ ũngĩ twarora na igekĩrwo thĩinĩ wa CAC session. Nĩ tũrĩ na arutani aitũ arĩa magakorwo me wĩra 6 of November coming Sunday, below 6 years. Lisa Waboi na Zipora Waboi nĩo magakorwo makĩrũgamĩrĩra ciana citũ. Second service Hannah Jerry na Alice Jambi. 7 to 9 years first service Rosemary Waweru na second service Jude Wabui. 10 years and above first service Karo Mutegi na second service Boniface Mwaura. Na no wega tuthio na mbere kurora ciana citũ. Harĩ maũndũ maingĩ mara affect ciana arĩa tũrĩ arutani nĩ tũĩ. Kwĩna issue ya drugs, and it is a very serious issue, na ciana nginya cia primary nĩ ciratuĩka co-opted in those drugs areas. Na harĩ ũhoro wa partying, ciana gĩthũngũ maugaga ogi magongona mathiaga maikeno magakorwo mena drugs na ũhoro wa sexual activities. It is happening, it is rife in our society. Ndukaire kana kau gaku ka grade 6 kana ga 7 kana ka 8 nĩ mara participate maũndũ-inĩ macio na makohithaga ndagĩka nini na magathiĩ. Koguo nĩ tũrore ciana citũ our society nĩgetha ndĩgakĩage future. It is very painful when they begin at that age to participate in drugs, to participate in sexual activities, na maũndũ marĩa ũtangĩenda kũigua na matũ maku marĩa ũngĩigua nĩ ũkũrarakwo. So let's be on the watch out. Service itũ ĩno nĩ live on YouTube, koguo wamenda kũmĩcokera you can log in at PCA Mukoyo and also on Facebook. Boys and Girls Brigade nĩ marĩ na mũcemanio maharĩirie mũthenya wa Sunday thaa 4:30 kũrĩa Shakaina school. Koguo officer of the brigade nĩ marorio magoka mũcemanio ũcio wa Sunday, na committee members arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa district. Every district nĩ hanĩte mũmemba ũmwe kana erĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kĩama-inĩ kĩa brigade, na nĩ ngũmathoma nĩgetha mũthenya wa Sunday magakorwo marĩ kuo. Brigade representative a district, Ready district twĩna Peter Kamau, Berea twĩna Simon Muiruri, Elshadai twĩna Ruth Jogona, Bethel twĩna Ann Ndung'u, Tumaini twĩna Karen Wanja, Ebenezer twĩna Rahab Mugambi, Bethlehem twĩna Ruth Jerry. Bethlehem matuhete andũ atatũ, that's very good. Let's appreciate Bethlehem, I think that's a very good one. Mayanĩte 3 members twĩna Ruth Jerry, twĩna Simon Njenga na Beatrice Wambui Kariuki. Zion tũrĩ na Alice Wajiko, Bethany tũrĩ na Millicent Mũmbi Kinyanjui, Bethisaida onao nĩ maheanĩte 2 members. Let's also appreciate Bethisaida. Nĩ tũrĩ na Anne Maina na Samuel Kuria. Birishiba Caleb Geshofi, Sharon Anne Mwihaki na Riverside nĩ magũtũheretwa. Koguo members acio makaririkana mũcemanio wa Sunday kĩama-inĩ kĩa brigade. Briefment nĩ tũrĩ na family morĩirwo nĩ ũmwe wao na nĩ mũciari specifically. Nĩ tũrĩ na family ya Esther Murafa kuma Tumaini. Nĩ twamenyithirio mũthenya wa Tuesday atĩ mamu wao nĩ ahurũkĩte, nĩ arĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani.
na tukamenyithio muthenya wa mathiko ni Wednesday kuria Gitwe Gitugo village Gatundu South. Koguo turirikana family ino na turia kirikaniro kiratwira thiini wa ibuku ria Ecclesiastes chapter 7 line 2 ati ni kaba guthie kuri aria maramon gukira guthie kwi nyumba iria mareka atia mara celebrate kana mena feast. Koguo turirikane mucio ucio tumatuge na wendo na ona kuthie kumacerera na undu mwega. Ni undu woguo Tumaini district ni mahariririe fellowship. Tumaini ni mahariririe fellowship mucio ucio thaa 10 na no turie nginya members a district iria imakuhiriirie, that is Ebenezer district na Bethel district. We are neighbors, so let's go and console with that family na Ngai wa muono wa guthio na mbere kumahe hinya. Berea district megucemania kwa Mr na Mrs Waithaka thaa 10. Bethsaida district megucemania kwa Mrs Doris Wabui Kuria thaa 10. Zion district megucemania kwa Sara Mureithi na ikaraga kuria Rua Riverside na ni thaa 9 na dakika 45. Bethlehem district magucemania kwa Anne Irogo thaa 10 na ikaraga kuria akue Kirima Bogo Avenue nia kwa Lilian. Shalom district magacemania muthenya wa Wednesday thaa 11 kwa Mr na Mrs Muigai kana Washiko. El Shaddai district magacemania muthenya wa Thursday thinacara kwa Recho Ngugi kana Wagacina. Gucia maria tuma namo ni macio Ngai wa muoyo amurathime. Tukihoera maria twagire kuhoera na tukihingia maria twagire kuhingia. Asante. Rekei tuhure enda mugambi tuhe ndio tutwarithia wega uguo na rio ihinda riri ndio mathoria mathiite tuguthathaia Ngai na horo wa kuruta iheo na gucihoera twitwarithio ni ndakanywa. Haya, Bwana asifiwe. Tukuria our deacons moke nigetha maturehere indo cia offering haha na awaria mena tithe kana gicunje kio gia 10 metekere marugame. Koguo our deacons na ni tondu wa mahinda ra magithiete tukigeragerie aria mena tithe na metekere moke haha nigetha tuhoe hamwe nao. Na tondu nitwerwo twina family iyo ya Esther no tukuiga basket haria mwisho na nigetha tuhote kumahe mercy offering kana love offering. Andũ arĩa mena tithe please. Ngai tuhoe. Mwathani Ngai the mwene hinya othe nitwakugathana nitwagucokeria ngatho. Thengio ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki ona gutuhe mweke uyu rita ringi nigetha tuke tugoce ritwa riaku ona tukwambararia na tugutugerie. Thengio ni tondu wa kiheo kia muoyo kiria tuhete ona riu ihinda riri nitukwenda kugucokeria ngatho ni undu wa aya marugamite mbere yaku Mwathani mari na gicunje kiao gia 10 Mwathani kiria wathanite tuturehage nyumba-ini yaku. Tukwenda gucokeria ngatho ni undu wa miturire yao Mwathani ni tondu nituramenya ati ni umerire ni kumararamiria mihaka yao Mwathani ono mahingurire ndirica cia iguru ono manangire cianangi iria ciukaga guthukangia indo ciao Mwathani kwa kuhoya nigetha maundu ma mothe matuike ma gukinyanira miturire-ini yao. Mararamie Mwathani ono rathime mawira maria marutaga ona indo iria ingi mari nacio Mwathani utuike wa gucigitira ono utuike wa gucimenyerera nacio ici marehe ituike cia kuruta wira waku. Twagucokeria ngatho na twakugatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ninge twetikia. Amen. Leu icio mwikire hau tucoka twambiririe mwena uyu na tuthi na ihenya tucoka mwena uyu tuthi uguo na Mwathani aguturathima tugika uguo. Na twina basket kana ino ĩ mwisho bucket ni ya gwikira the
twacokia ngatho kũrĩ we Ngai nĩũndũ wa wendo na ũtugi waku nĩũtũrutĩte kũraya mũno twaiga wĩ mwega ũrotũgĩra twacokia ngatho kũrĩ we Ngai nĩũndũ wa wendo na ũtugi waku nĩũtũrutĩte kũraya mũno twaiga wĩ mwega ũrotũgĩra Mwathani twagũcokeria ngatho nĩũndũ wa irathimo ciaku nyingĩ tũgũcoka tũrehe cia kwaya no mofari ya kwaya mũingĩ wa mũrukoro ũguo ciothe rũgama nĩ igũrũ tũgetha tũhoe Mwathani Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wega waku thengiũ Ngai nĩ tondũ wa indo ici ciarehwo nĩ ndungata ciaku twahoya ũtuĩke wa gũcirathima ona twahoya ũtũkinyĩrie wega waku arĩa matambũrũkia moko mao Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia amen. Okay, thank you. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya na gwĩciria o ta ũrĩa our registrar ekugĩte ũmũthĩ nĩ twahetwo mũthenya wa kwaya na nĩ tũkoretwo tũgĩkiuga ũguo na tũkanĩrĩra ũguo na rũciinĩ nĩ tũkugĩte atĩ registrar atũrĩte anĩrĩire ũhoro ũcio kuma rĩrĩa twahoire rũtha kwĩ elders na tũgĩtĩkĩrio nginya mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu koguo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa that dedication na energy na koguo tũgwĩka thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ tũhotire gwĩka ũndũ ũyũ na ihenya na tũhũthĩrire ndagĩka 10 na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũkĩonire maũndũ manene nginya ndaigua ndakena
na rĩu nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũgũkĩngenia nĩtiguo nĩgetha ona gatoro karĩa karorĩte hwaĩ ngegeria gwĩciria kana nĩ tũkwa chief dream witũ rĩu ũmũthĩ hote gũgakoma sawa nĩgetha hote gũcompensate ka hwaĩ so mwathani amũrathime ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrĩis mbeca iria twaugĩte cia kwaya 600,000 na rĩu niĩ ndirĩ na nganja atĩ mbeca icio tũgwĩka atĩa nĩtũgũciona rũcinĩ kwĩna mũndũ nginya ũtũgũrĩire microphone ng'ima ika na rĩu ona tũngĩona ũngĩ ũmwe kana erĩ thĩinĩ wa service ĩno o ũrĩa tũkwĩna indo nyingĩ noguo tũkũhota gũthondeka handũ hega so mũndũ ndakaigue agĩthima tondũ mwathani atwĩrĩte atĩ tũheaga exceedingly above kĩrĩa twahoya na kĩrĩa ona twagweta koguo tũtikwenda kũhũria mahinda maingĩ mũno na tondũ andũ a kwaya nĩo mũthenya ũyũ ũkĩrĩ wao nĩngũmoria moke na ihenya na treasurer secretary witũ nĩ aranũti koguo andũ a kwaya mũke na ihenya nĩgetha tũheane indo citũ andũ a kwaya rĩu kwaya mũikarĩte othe na nĩguo ndĩrenda twĩke na ihenya aya na mbeca cia maikarĩte thĩ tondũ nyingĩ anga nĩmaikĩtie bengi no rĩu ona cirĩ bengi no ĩgakũrehe nĩgetha tũconfirm ũkaguo chair twambĩrĩre nĩ chair wabici ĩha ũgũtira naini haha wabici aya nĩarehe confirmation ya ũrĩa ũgũtũhete mic ya 70,000 tũkei tũmũhũre rũĩ na tondũ ndekwendaga kũgwetwo rĩu tũtikũmũgweta Elizabeth Kenya Junior gũtũhete 5,000 na he ũngĩ ũtekwendaga kũgwetwo nĩ atũhete 5,000 na ũngĩ ũtekwendaga kũgwetwo nĩ atũhete 5,000 nake our chair 10,000 tũmũhũre rũĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩthĩnji nĩwe vice 6,000 mũndũ ũgwĩtwo mahianyũ 5,000 Johnny 500 tumpigie makofi ũyũ nake etagwo Hereni Ng'ang'a kana Wanjirũ kana Cirũ kana nyina wa whatever 17,000 tumpigie makofi na ena ingĩ haha cia Mr. Munene 10,000 tumpigie makofi na ena ingĩ haha cia Masigitau 5,000 na ena ingĩ cia Kennedy ũcio nĩ mũthuri waku ndĩrona tarĩ waku 5,000 mũthuri wake Kennedy Ng'ang'a Nancy Jagi 5,000 Wathuo 3,000 Lois Wanjũgũ 4,000 cio nake etagwo Eunice 5,000 ũyũ etagwo Elizabeth Mwaura 2,000 Phyllis 2,000 Wambũrũ Rose Mbũrũ 3,000 Karen 2,000 mũndũ ũgwĩtwo Irene wa Ngarĩ nake agatũrutĩra 2,000 ũyũ nake nĩ Mary Mwĩhaki 3,000 Esther ndandĩkĩte Waithĩra 3,000 Esther Kanyua 3,000 ũyũ nĩ mũmemba witũ Lydia Nyambura 15,000 ũcio nake etagwo Lea wa Ndwati 3,000 ũcio nake etagwo Lecho 2,000 Wakiuna 5,000 Alice Wakiuna 5,000 James Kavaiko 6,000 Josephine Wanjirũ 2,000 Wakanyĩrĩ 2,000 ũcio nake nĩ wa Kĩnyanjui 3,000 ũcio no mũmemba witũ nake etagwo Margaret Wambũi 2,000 mwarimũ witũ wa kwaya 2,000 Benson Maina 9,100 ũcio nake tũmwĩtaga Ken Njenga 500 Wakamau 2,500 ũcio nake tũmwĩtaga Tabitha 10,000 10,000 ũyũ nake ũyũ nĩ Grace Mwaura nake nĩ tũramũrĩtie nĩ atũhete 11,000 Rahab Mugambi 500 Eunice Kariuki 2,000 acio nĩo megũtũmanĩte Winnie Njũgũna nĩ secretary ũyũ ũrũgamĩte haha 4,500 Lecho Ngũgĩ our treasurer 12,000 na niĩ 15,000 haya twauma hau nĩnjũĩ nĩ tũrĩ na our elders please
Tondũ nĩ mũrasapotĩte mũno nĩ ngwĩciria mũtigo gĩũkĩte ũguo. Ũkai. Thank you. Elders nĩ masapotĩte ũhoro ũyũ mũno tondũ matwĩtĩkĩririe na makiuga nĩ megũtũnyitĩrĩra. Koguo nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho. Mbeca imwe mũrona haha ona nĩ ithiĩte bengi. Ũyũ etagwo Elder Florence 5,000. Ucio nake nĩ Elder witũ etagwo Elder Chege 5,000. Elder Kiuna na mũtumia wake nĩ akiuma haha nake na ingĩ 5. Rĩu koguo family ĩyo nĩ yatũhe 10,000. Elder Alice Dani 11,000. Ona inyonga no mũmakie mũndũ. Rĩu ambĩrĩra hau. Elder Wadimi 10,000. Charles, Elder Charles 15,000. Elder Mugabi 5,000. Catherine Wagoi 5,000. Leo horo hiyo no amakia muno no. Asante sana. Tuna Elder Miriam 3,000. Tumpigie makofi. Elder Chairman ni akurutete 5,000 na si kĩondo-inĩ kĩrĩa kĩngĩ 5,000 tũmũhũre rũhĩ. Ũyũ nĩ mũkwaya witũ ũrĩa mwerũ mũno nake ena ciringi 1,000 tũmũhũre rũhĩ. Aya hau hake tũgũthiĩ na ihenya. Nĩ kũrĩ andũ tuorĩtie na magetĩkĩra gũtuĩka arata a kwaya acio nĩo ngwambĩrĩra. Please moke na ihenya. Hĩndĩ ĩyo ngĩtũhũthĩrire only 10 minutes na rĩu nĩ ndĩretĩkia no tũgwĩka ũguo. Please arĩa twahete arĩa tuorĩtie na magetĩkĩra kũrũgama na ithuĩ nĩ ndĩra hi Augustine good ũcio etagwo Amiros nĩ augĩte nĩ agũsupport kwaya na tũrehera 5,000. Twĩna Jemima mũrata witũ hena mbeca cigana Jemima nĩ atũhe ciringi nanga nĩ nyingĩ itiratarĩka 3,000. Augustine Dominic Bogwa Mushiri 20,000. Aya Ndungu wa Nyongo nĩ egũtũmanĩte 10,000. Ona aketagwo Chege ona ciake irambĩrĩria gũtara nĩ ndiũka nĩ ngũhũma mũno. Chege Nyongo 30,000. Ũcio nake nĩ chairman witũ wa aya 5,000. Aya 10,000 tumpigie makofi. Huyo niwe incoming chairman PCMF katuone nake. Incoming chairman John Gogi 30,000. Ona kana mara ta kwa etagwo wa gicuki 6,000 tumpigie makofi. Vice secretary witũ 5,000 tumpigie makofi. Huyo nake ni engineer our secretary wa PCMF 10,000. Haya Mary Jega 5,000 tumpigie makofi. Wanyaga William 5,000. Asante sana. Caleb adoya 5,000. Huyo nake ni mũndũ gwĩtwo Kimani 3,000. 5,000 5,000. Wanage shohe Mr. and Mrs. Moses 5,000. Asante sana. Jane waka mau 3,000 tumpigie makofi. Murata witũ wetagwo Titus 5,000 nĩ ikia thimũ-inĩ. Cyrus Mutiga 5,000. Haya kũrĩ ona category ĩngĩ rĩu acio angĩ ũkai rĩu acio angĩ. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrio ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũrara wega. Ona nĩ mwambĩrĩrio nĩ mbogo na 500. Tumpigie makofi. Wasiku. Huyo wetagwo Wasiku 1,000. Asante tumpigie makofi. Nancy. Rĩu andũ aingĩ nĩ ndĩmoĩ na marĩtwa gũkũ. Nancy Joroge 5,000. Mũtumia wa Charles 1,000. Ibrahimu 1,000. Ninajao 2,000. Ninaboine 1,000 tumpigie makofi. Isaac 1,000.
Amiano 400 we nake ta mutheki ndwirigite taborore andu Muthuri ucio ta mutheki na ngwiciria ringanire na ritwa riake turaga thekete. Yes. Ni atuhe ciringi 5,000. Asante sana. Uyu nake ni wa Kabogo 2000, Silvia 1,000. Ucio nake ni wa Njoroge 1,000, ucio 1,000. Mwe kuyuria kiondo 1,000. Mugambi uyu nake ni Jerry wa Home 1,000. Kiondo gikuyura. Mugambi 1,000. Nancy 2,000. 2,000 na 500 ya gwikia ucio nake no murata witũ. Asante sana. Wanungari 1,000. Na mutikae kuhua kakamuhaini kathi na mbere 500. Our mom 1,000. Tupigie makofi na Mesanganga 1,000. Wa cia Njoroge 2,000. Mura muduri ona no gukora bado. No muduri sagere. Ne Bulwaros. Rose rogama. Yes. 5,000 tumuhore ruhi. 500 wena kabiro. Thank you 1,000. Haya. Leo hindi ĩyo nĩ ngugĩte wona mata mathira ndikũgweta icio ingĩ amaya kuo gũthira 500 tumpigie makofi. Haya rĩu mũgambo wakwa nĩ wathira. Acio angĩ nĩ moke maikie mbeca haha wale wamebaki sasa wakuje. Haya arĩa angĩ matarũgamĩte nĩ moke okĩrĩa rĩu mũndũ ena kĩo kĩikie haha na nĩ njũĩ Mwathani ekũmũrathima. Rũgamai. Nĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ iveti-inĩ na ndiaigua tena kuri marenda kuongerera hiuha brother ni acio angĩ mwetekere turugamange arĩa matokĩte na haya. Asante sana. Ni nona rĩu kuri andũ ayo thana ndĩrona no makiri manyitĩte nginya mwalimu. Asanteni sana. Good, great. Good. Asanteni sana. Muhaure roho na ndona. Ndirwo na kuria bakoni andu arĩa me bakoni tafadhali ndirarikania ni chairman. Ona andu arĩa me bakoni metikire maharũrũke nigetha turĩkĩrĩrie. Haya andu a bakoni asante sana. Na mũhunjia witũ nĩ atuhe ciringi 500 tũmũhũre rũhĩ. Haya nĩ tũrĩ na mũrata ũngĩ warehe atũma wa Joe Grace wa Ngare ciringi 2,000. Haya asante sana. Nĩ tũrĩ na Elda Noge nĩ egũtũmanĩte na nĩ anjikĩria 5,000 tũmũhũre rũhĩ. Nĩ tũrĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Albert Kabuĩ Werũ nake nĩ twamwarĩirie na nĩ aratũmire 10,000. Rĩu akorwo gũtirĩ ũndũ watigara rĩu niĩ nĩndĩretĩkia atĩ nĩ twagũra indo iria tũrendaga tondũ nĩ tuma ona kĩũndũ ta kĩu thĩinĩ wa Gĩthũngũ na rĩu ona inyuĩ nĩ mwatũma ngege mũno. Rĩu Mwathani amũrathime na our registrar nĩ watũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa gũtũra emphasize ũhoro ũyũ o mũthenya o Sunday nginya ndonete tũkũnoga no ndarakiuma akĩnogete. Koguo kwaya reke twambe tũ appreciate our registrar nĩ ũndũ wa that effort. Tũgĩka ũguo deacons ya tũkuĩte iheo mũke deacons sorry ndarikana tũkũhoera ici rĩu kana nduka nĩ irũa. Aya kei tũhoe tũrũgame na igũrũ. Mwathani Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo iria ũtũheaga Mwathani na nĩ thank you nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ watũheire na nĩgetha tũke to support our choir na tondũ nĩ tuona wendo mũnene Mwathani ũrĩa wĩkĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka members aitũ
nitukwenda gucokeria ngatho na gukugoca na kuhoya utuike wa guthina mbere na kumarathima utuike wa guthina mbere na kumakinyeria utugi waku na wega waku mwathani makiumagara na magicoka monage wega waku utugi waku turanagia hamwe nao miciĩ-inĩ ona mawĩra-inĩ ona maũndũ marĩa mothe marĩkoragwo magĩka mwathani nacio indo ici twaruta Ngai witũ nĩ twahoya atĩ ona cigĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ibangĩirwo kũruta wĩra ũcio ũtuĩke wa kũgocia rĩĩtwa rĩaku twakwambania twagũtũũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia aya asanteni sana rĩu mwathani amũrathime nĩnjũĩ twagĩcokanĩrĩria our registrar nĩagakĩmwĩra ũrĩa tweka otherwise asanteni na karibuni sana rekei tũhũrĩre awaelodera rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtwarithia wega ũguo na mwamũkĩre ngatho church nĩ ũndũ wa gũteithia ta choir members na ihinda rĩrĩ thank you Elda rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma ithoma rĩa mbere rĩkuma Thaburi 118 kuma 1 nginya 29 na tũgũthomerwo nĩ Mr. Gĩthĩnji ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Luke 19 28 to 40 tũgĩthomerwo nĩ Nancy Njagi karibuni Praise God. Tuigue ithoma ritũ rĩa mbere ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo kuma Thaburi 118 twanjie ĩmwe nginya kũrĩkia ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene Aisiraeli tene moige ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene nyũmba ya Haruni ta nĩ moige ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene andũ arĩa etigĩri Jehova rĩ nĩ makiuge ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene ndakaĩire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ we Jehova rĩ akĩnjĩtĩka akĩnjiga kũndũ kwariĩ Jehova mwena wakwa ndingĩtigĩra mũndũ rĩ nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka Jehova mwena wakwa o harĩ ateithia akwa tondũ ũcio nĩ ngona ũrĩa nyendete harĩ andũ arĩa mathũire nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka andũ nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka anene ndacigĩrĩirio nĩ ndũrĩrĩ ciothe na tondũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ kũheria ndaiheririe kũhĩtĩrĩra nĩ ciahĩtĩrĩire ĩni o kũhĩtĩrĩria na tondũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ kũheria ndaiheririe cianjigicĩirie o ta njũkĩ rĩu ikĩrĩ horu ta mwaki wa mĩigua tondũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova rĩ nĩ kũheria ndaiheririe wandurumire mũno nĩgetha ngue ĩndĩ Jehova nĩ akĩndeithirie Jehova rĩ nĩwe hinya wakwa na nowe gĩtũmi kĩa nyine nake nĩ gũtuĩka atuĩkĩte ũhonokio wakwa hema-inĩ cia arĩa athingu nĩ mũgambo wa rũhiũ kũrĩ o wa gũkũngũĩra ũhonokio atĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jehova
gwĩkaga maũndũ ma ũhoti. 16 guoko kwa ũrĩo kwa Jehova nĩgũtũgĩire. Guoko kwa ũrĩo kwa Jehova rĩ gwĩkaga o maũndũ ma ũhoti. Niĩ gũkua rĩ ndigũkua, nĩ gũtũũra muoyo, ng'anage mawĩko ma Jehova. Kũherithia Jehova nĩ aherithĩtie oma, no ndandekirie ngue. Hingũrĩrai ihingo cia ũthingu, ngũtonya thĩinĩ ngacokerie Jehova ngatho. Kĩhingo gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Jehova, arĩa athingu no marĩgĩtonyaga. Nĩ ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩ ũnyamũkĩirie ũgagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova na reke tũcokere hau. Ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova na nĩũgũtũgegia tũkĩwona. 24 mũthenya ũyũ nĩ Jehova ũtũmĩte ũgĩe, nĩtũcanjamũkei tũkĩmũkenagĩra. 25 Jehova twagũthaitha tũhonokagie. Jehova twagũthaitha tũma tũtũũre o tũgacĩire. Mũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa wagũka na rĩtwa rĩa Jehova. Twĩgũkũ nyũmba ya Jehova inyuĩ nĩ twa mũrathima. Jehova nowe Mũrungu na Jehova nĩwe Mũrungu na nĩagĩtuonetie ũtheri. Kĩohei kĩruti igongona na mĩhĩndo gĩkinyie hĩa-inĩ cia kĩgongona. We ũrĩ Mũrungu wakwa, no ngũgũcokeria ngatho. We ũrĩ Ngai wakwa, nĩngũgũtũgĩria. 29 ya kũrĩkia. Ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩwe mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Niĩ ngũthomaga njĩtagwo gĩthĩnji, ndĩ mũira wa Kristo, Ngai nĩ ahonokanagia. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Luka 19 kwanjia mũhari wa 28 nginya mũhari wa 40. Karatathi ga gũtara nĩ 1195. 1195. Twanjie gũthoma hamwe. Nake arĩkia kuga ũguo agĩthiĩ na mbere akĩambataga Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, akuhĩrĩria Bethifage na Bethania o kũu kĩrĩma-inĩ gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ rĩ, akĩrekia arutwo ake erĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mũgĩtonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũmĩohore? Ugai atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo. 32 Nao acio matũmirwo magĩthiĩ, magĩkora o ta ũrĩa amerĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo, eneyo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ?
magĩkiuga atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩo. Nao makĩmĩtwara kwĩ Jesũ, magĩcoka makĩmĩigĩrĩra nguo ciao igũrũ rĩa njaũ ĩyo, makĩhaicia Jesũ igũrũ rĩayo. Na agĩthiaga-rĩ, andũ makaraga nguo ciao njĩra-inĩ. 37. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra agĩikũrũka kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, arutwo ake othe gĩkundi makĩrika gũkena na gũkumia Ngai na mĩgambo mĩnene nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciothe cia hinya monete. Makiuga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, kũrogĩa thayũ o igũrũ na gũkumagio Ngai igũrũ o igũrũ. Na Afarisai amwe marĩ kĩrĩndĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, kania arutwo aku. 40 nĩyo ya kũrĩkia. Nake akĩmacookeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ aya maangĩkira mahiga maanĩrĩra. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Nancy Njage na ndamũthomera ndĩ mũhonoku. Athomi aitũ mũrathimwo mũno, nĩ rĩ ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo namba 66 gĩcigo kĩa mbere na gĩa kerĩ iria njerũ na ici ngũrũ namba 55 nĩgetha tũheo kiugo nĩ mũhunjia witũ. Gĩkungai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Mĩthithũ ya Roho nayo kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩ twathathaia rĩĩtwa rĩaku, mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu. Ni asanti sababu ya rehema zako ambazo Bwana umetutunukia nazo mchana huu wa leo. Asanti kwa kutufanya mabaki ya siku hii njema Mfalme, tukijua ya kwamba ni wengi ambao wangetamani kukua uhai masaa kama haya Mfalme wa rehema, na wengi wao hawayupo tena. Tukijua ya kwamba ni wengi wangetamani kukua huru, wengine wamefungwa katika maprison ya taifa letu la Kenya. Tukijua ya kwamba ni wengi wangependa kuwa huru kiroho, lakini wengi wamefungwa na mambo za kidunia. Ndipo sababu wa mbinguni tumesongea kwako adhuhuri hii njema, na ili kwa nguvu na uwezo wako ukaweza kunenea nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye juu mbinguni, tazama sisi waja wako tuliokusanyika hapa Baba, tukiwa na mahitaji tofauti tofauti ya kimaisha. Wengine Baba wa mbinguni wanahitaji kazi, wengine Baba wa mbinguni wanahitaji kufunguliwa milango Mfalme, wengine Baba wa mbinguni wanahitaji kukuona katika familia zao. Ndipo sababu wa mbinguni tumekusanyika hapa, sababu tunajua kanisa ndiko tunapopata uponyaji wetu. Wakati kama huu ambapo Bwana kuna ukame, hapa ndipo tutajificha Mfalme. Wengine wakisema ya kwamba kuna maisha magumu, hatutaweza kukili yale,
Lakini kutokana na kitabu ambacho Bwana tumekisoma, Biblia inasema ya kwamba hatutafa bali tutaishi kukiri kuhusu ukuu wako. Baba, sisi kama wana wa Mokoyo tunataka kutangaza ya kwamba tutigokua nitugutura muoyo. Turahaga mawiko maku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho marĩa mothe mokaga gũtũhinyĩrĩria Jesu nĩtũkwenda kũregana namo, tũrũgamĩte na wĩtĩkio twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa matũraga mohaga andũ aku, mũndũ ageria gũthiĩ mbere ndangĩhota. Baba, tunataka kuyatiria kwako nĩ tondũ wewe wauga wĩ mwaki na nĩ ũcinanaga. Angĩkorwo nĩ waninire thũ cia Daudi iria ciathĩrĩrĩkĩte o ta njũkĩ, Ngai wa Isiraeli we ũtũraga muoyo, ĩtĩkĩra Ngai gũcitinia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩkorwo matũthiĩrĩire kwago kana kwaragũri nĩgetha tũtigathereme, Mwathani nĩtũkũrũgamia ihoya twanĩrĩre atĩ ithuĩ twĩ mbeũ ya Ngai, na mbeũ ya Ngai ndĩkuaga, mbeũ ya Ngai ndĩbuthaga, mbeũ ya Ngai ndĩũragwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtigũkua, nĩtũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Mwathani, cũthĩrĩria anake a Gĩkũyũ nĩ maingĩrire drugs-inĩ. Jehova, amwe maingĩrĩte njohi-inĩ, njohi cia ibango, maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Mwathani, twarũgamia ihoya tũcokerie ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũĩ Ngai wa Isiraeli, athuri aitũ maingĩrire ciama-inĩ cia mana cia iria iria ingĩ ciothe, Mwathani, makĩũra kanitha-inĩ. Na rĩu Ngai nĩtũkwenda kũrũgamia ihoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa Ngai tũngĩkorwo tuohetwo, kũrĩa athuri aitũ moheirwo. Mwathani, nĩtwagũthaitha nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ ona tũngĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma, Jehova wĩna hinya wa kũharũrũka kuo ona kũwarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amwe aitũ manarĩrwo morĩrĩ kwa ngoma, matũrage magiĩkaga Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarũgamia kĩgongona kĩa Mũkũyũ na nĩgetha Ngai gĩtũtetagĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaheana indo citũ nĩ ũndũ wa kwaya Ngai, nĩtũkwenda gũgwĩtĩkia atĩ indo icio nĩ irĩtũtetagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa mĩgambo yawe ĩrambarara ĩgagũkinyĩra Ngai, Mwathani ũgathiaga mbere itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ugaga andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkerire na manjokerere, nĩngahonia itũũra rĩao, nĩngahonia bũrũri wao, nĩngamagarũrĩra mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, cũthĩrĩria ũrĩa kũgĩire na ng'aragu, cũthĩrĩria ũrĩa nyamũ cia gĩthaka ikuire. Tazama venye Baba wa mbinguni andũ magire gĩa kũrĩa. Oh God, we intercede on behalf of Isiolo. We intercede on behalf of Meru. We intercede on behalf of Nyeri. We intercede on behalf of Western. We intercede on behalf of Nyanza. We intercede on behalf of Costa. In the name of Jesus, we stand in the gap like Esther, and we declare and decree that Jehovah reigns are our portion. In the name of Jesus. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu, shuka ukaweza kuachilia baraka zako za mvua katika jina la Yesu Kristo. Nekojeta ojetete mwadi o katira digemo de endi go kuere modara fakwa nie kumeduda na nego negotori
gũtoria nĩtũĩ nĩ gũtoria. Aya, pigia Yesu makofi sangwe na vigele. Amen. Bwana asifiwe. Pindukia jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Ngũmwĩra nĩ ũgũtoria. Bwana asifiwe. Mwambie ya kwamba utashinda. Praise be to God. Hallelujah. Hata ingawa maadui wamekuzingira, Bwana atawatawanyisha kwa njia 7 katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise be to God. Kirikaniro keuga tutigukua nitugũtũra muoyo. Praise be to God. Kirikaniro gikauga matoririe shaitani na uira wa tũnua twao. Praise be to God. Kĩhiko gĩakwa gĩkorwo nĩ kũgwa kĩragũaga. Stand tall and say that I will overcome in the name of Jesus. Hallelujah. Praise be to God. Najaribu kuchanganya Kiswahili. Yule mama wa Western bado yuko hapo. Hallelujah. Praise be to God. Najaribu kuchanganya asiseme hii ilikuwa tu nilitafuta kanisa ya PCA lakini ndio waliongea tu Kikuyu. Bwana asifiwe. Praise be to God. I need you to appreciate your neighbor because our time is not on our side, and tell them karibu katika nyumba ya Bwana. Mwĩre tondũ nĩ ũkire wĩ mũrathime. Ndũkĩnjĩre tondũ ũrenda kwĩrana. Hallelujah. Tondũ nĩ ũkire wĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Mwĩhorere irohe then muweze kuketi. Tuweze kuketi kwa viti zetu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa majina naitwa Anthony Ngaroia. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka katika Kasarani PCA na mimi hutumika huko. Na nashukuru sababu ya wema na fadhili zake. Bwana asifiwe. I'm married to one wife, that is Jane Duta. Na tumebarikiwa na watoto kadhaa. Bwana tukuzwe sana. Iro sio gegotire gware nini ke? Mahulia ine. Bwana asifiwe. Na nashukuru sababu hapa kuna marafiki wangu sana. Elder Timothy tumekuwa sasa rafiki. Bwana asifiwe. Horera Elder Timothy rohe. Then Elder Wandimi, he is from our Ocha. Ametoka huko kwetu Laikipia. Kogwi tutothiaga twihugite tondu micingeriraga some few meters away from our homes. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ukiona sisi tukiwa warefu hivi nitokahota gucũthĩrĩria kũrĩa ngiri-inĩ kũrĩa nginya njogu irauma, na nĩkuo tukiumĩte na mũndũ gwĩtwo Wandimi. Bwana asifiwe. Na by the way, Elder Wandimi brother yake niwe wahoire ngĩhonoka. Ndiĩka Elder nĩ ũyũ ũguo. And I thank God because of the far that I have come. Praise be to God. Therefore, I'm happy to be in the midst to declare the goodness of the Lord. Bwana asifiwe. The title of our message today, that he is in need of you. Bwana apewe sifa. Erosio Ngai nĩ abatarĩtio nĩwe. Bwana apewe sifa. Na twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter number 19 verse 40, na no twĩkĩrĩre hau screen ini. Biblia imesema ya kwamba aya maangĩkira, kama hawa watanyamaza, basi mawe yatatoa sauti. Praise be to God. Na kwa hivyo asubuhi tukasema ya kwamba ati kwaya ĩngĩkira mahiga mamoinĩra Ngai. Hallelujah. Na to kwaya tu, ona wewe muthuri maundu maria Ngai agwĩkĩire, ũngĩkira ũremwo nĩ kuuga nĩ wega, mahiga no megwĩka atĩa? Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgũtunywo we kĩnengerwo mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũcokia kĩ? Ũrĩa ũcio ũngĩ. Ndũmwĩre wega, kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, angĩkorwo ndũgũcokia ngatho, hallelujah, nĩ
ũgũtunywo kĩneo mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka atĩa kuoya moko na igũrũ. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Daudi akaandika katika kitabu cha Zaburi, Githweli ni kiritu elda, Zaburi 118 mstari wa kwanza akasema, Joni nyote tuweze kumwambia Mungu nini? Asanti. Bwana apewe sifa. Hapo mstari wa kwanza inasema ugetwekerera house screen ine no gene. Psalms chapter 118 verse 1. Cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega. Bwana apewe sifa. Tutiramucokeria ngatho tondu riũa ti rĩaru. Haro. Tutiracokeria Ngai ngatho tondu nĩ kurĩte. Turamucokeria tondu nĩ kĩ? Ndũrĩa ũcio ũngĩ ndĩramucokeria tondu nĩ mwega. Bwana apewe sifa. Ndũracokeria Ngai ngatho tondu wĩna kĩratũ kĩerũ. Ndũracokeria Ngai ngatho tondu wĩna mbeca cia kũrĩha bithi ya ciana. Ũramucokeria tondu nĩ kĩ? Ũguo no tarĩ na bithi no gwĩka atĩa? Ona ciana ciaku ikĩnyuaga ikagwa mĩtaro no gwĩka atĩa? Ndũrĩa ũcio ũngĩ ndĩracokia ngatho tondu Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Ithuĩ ta kwaya tũracokia ngatho ti atĩ tondu nĩ mwaruta. Ti ũrĩa mũrathaithagwo nĩ elda Mugambi. Bwana apewe sifa. Maracokia ngatho tondu Ngai nĩ kĩ? Bwana apewe sifa. Tondu mũrathaithirwo nĩ elda, mũrathaithwo mũrathaithĩka. Ye ndangĩrahotire gũka kũingĩra mĩhuko yanyu nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo arĩ mwega. Araiguĩra mũgambo wake tha nĩgetha ndagaconoke. Mwekora nĩ mwaruta. Bwana apewe sifa. Hũrĩra Jesũ rũhĩ tondu nĩ mwega. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ũguo tũracokia ngatho tondu nĩ mwega. The next verse. Atĩ reke Isiraeli moige wendo wake ni wa tene na tene. Praise be to God. Ati wacha Israeli na wakasema ya kwamba upendo wake ni wa milele na milele. Bwana apewe sifa. When we Israeli wa muthenya wa umuthe mundu wa keyboard. Praise be to God. When we Israeli mundu wa praise team muthenya wa umuthe. It is time now to realize that Daudi ũrarĩria andũ angĩ ararĩria ithuĩ. Mwathani agocwo. Rũciũ ũngĩ ngũcokia ngatho tondu Ngai nĩ mwega. Daudi agĩta andũ metagwo nyũmba ya Harũni akĩmera Ngai mwanĩrĩre Ngai witũ wendo wake nĩ wa tene na tene. Bwana atukuzwe sana. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, na watu arĩa metigĩrĩte Ngai watokereze na kusema upendo wake ni wa milele na milele. Bwana atukuzwe sana. Verse 7, verse 6 ikauga atĩrĩrĩ. Verse 5 ikauga, in my anguish I cried to the Lord and he answered by setting me free. Mwathani agocwo. Atĩ ndakaire Jehova ndĩ mĩnyamaro-inĩ nake akĩnjĩtĩka na akĩndeithũra. Mwathani agocwo. Ndoka kũndikĩrĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũrateithũrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũkũyũ. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũrateithũrwo. Ona angĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ ũikarĩirwo nĩ mũtumia waku ũrateithũrĩrwo haha. Ona angĩkorwo wĩ mũtumia na ũraire ũkĩringwo, ona waringwo ritho uga nĩ ndirica ĩrakũgũthire. Tuoka gũgũteithũra. Bwana asifiwe. Ũtindage wĩigĩrĩire tũcuka ta watuĩkire mũithĩramu. Bwana apewe sifa. Ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku to be set free. You are the only one who knows what you are going through. Ithuĩ tũtingĩmenya. Haro.
ukire jirani yaku umurie we niki urenda guteithurwo tondu ni kuri andu mahinyiriirio ni maundu. Bwana asifiwe. Kuna watu wamefinyiriwa na mambo na nikio kirekaniro giaturirikania ati I am in need of it. It's not the donkey but you. Haro wira ucio ngi mothe ti ngunda turari horo wayo ni wewe. Bwana asifiwe. Noga githekaga mani nigetha ngona tia kunyenderia guoya mani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mundu ni murata wakwa niwe wathondekanie tu maundu na haha uguo ndanyua gacai. Bwana nikio ndamu enjoy. Bwana asifiwe sana. Na koguo mothe ni muthenya wa guteithurwo. Bwana pewe sifa. I don't know ni nini ambacho kimekufunga. Agĩitũmohetwo nĩ njohi. Ũngiumĩra ithaa-inĩ rĩa thaa 10 harĩa Kamakis. No wĩrwo nĩ parking yakirwo hau. Athuri matigaga ngari ciao makainũka magũrũ. Bwana asifiwe. Na kanitha woka no gũkorwo kwĩna ngari nĩguo. No ngari nyingĩ ipakĩtwo ha. Ona thaa ici ũngĩgerera ho ipakagwo nginya kũ barabara. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mohirwo nĩ njohi. Na twari ũhoro wa drugs. Elda nĩ agweta ũhoro wa drugs. Anake aitũ aingĩ nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa drugs. Haro nĩ tũkiraga oro ũguo vice chairlady kana chairlady Irene nĩ ndĩmũhetũkire harĩa no nĩ ndĩmũgeithirie mwathani agocwo ndananjigua. Okire kũnjuka gwĩ kĩarie. Auga mwanake ũyũ ahĩtũkanirie ũguo ũkorũrĩte gũkũ kanitha-inĩ rĩa mũico agoka kũnjũria harĩa vest rĩrĩ. Bwana asifiwe. Irene ngũkũgeithĩtie. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ njohi anake aitũ. Ndĩaragia na mwanake ũngĩ. I have done counseling. Na ndirathiĩte handũ rehab. Wiki ĩno ngoretwo ndĩ rehab. Na ndirakora we ndanyuaga atĩ tondũ njohi nĩ njega. No anyuaga tondũ wa maũndũ marĩa agereirio nĩ ithe mũmũciari na kũu thutha. Bwana pewe sifa. Tondũ wewe wĩ ta mũciari mũthuri na nĩtũraingĩra PCMF week next week. Ka wiki ĩno tũranjĩrĩria rũciũ. We mũciari mũthuri ũgũraga njohi ciaku na kũu ũgoka kũnyuĩra haha atĩ nĩgetha ndũgekĩrĩrwo mũcere. Nĩ ahiki na kũu. Na rĩmwe ona nĩ njĩraga atumia mwĩkĩrĩre kamũcere kanini ũmuohore ndigi cia iratũ ũigue kana egũgwĩta Wanjirũ kana Waithĩra. Waigua agwĩta Waithĩra na wĩ Wanjirũ umenye we kũu no Ngai ũkũiguĩrĩire tha. On a lighter note. Bwana asifiwe. Praise be to God. Athuri acio ũrona magĩũka na njohi mĩciĩ. Mwana ũcio waku kĩu onaga ũgĩka nĩkĩ ageka. Mũngĩgacoka mũhĩtanie na mũtumia waku tiga kũingĩria ciana ciaku ha. Bwana asifiwe. Wewe mũtumia tiga kũmenerithĩrĩria ciana ciaku kana nĩ kwĩ mũthuri kana vice versa. Ndanyita ndĩ sawa ndiĩ ndĩrora. Nĩ tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nginya nĩ ciana ciaku. Bwana pewe sifa. Na nikio ndoka nigetha tuohore nginya arĩa thĩinĩ wa ihinda rĩa COVID maraingĩrire ciama cia mbũri na ciama na nginya gwata ndaĩ na iria ingĩ. Uga ameni. No tige gwĩtua. Kũrĩ andũ maingĩrire ciama na gwata ndaĩ ona rĩu merekeire gũkũgimarithia wewe wĩ ta mũtumia wake. You know, we better talk this. This is the truth. Because this is troubling the church of God in central Kenya. Tondu athuri aitũ nĩ morire ihinda rĩu.
no rĩu hena bunda ĩrabataranio na nĩyo Jesũ auga ndĩrĩ yahaicwo nĩ mũndũ. That is what the Lord is in need of today. Praise be to God. And therefore I came to speak with my voice from heaven, and I declare in Jesus' name, angĩkorwo wĩ muohe ikundi-inĩ ciakwa ngoma, nĩ ihinda rĩaku rĩa kuohorwo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ya mbũri ndĩgatukana na ya Jesũ. Bwana apewe sifa. Thakame ya Jesũ yaitirwo rĩmwe rĩega, ona ndũrabatara mbũri nĩgetha ũcoke kwĩmenya kwanyu. I spoke with another lady. Akĩnjĩra akoretwo na thĩna, Elder Timothy, tondũ erirwo no ecaririe gĩgĩkũyũ. Na gwĩcaria gĩgĩkũyũ nĩ kũruta mbũri. Ũkaruta mbũri, akaruta mbũri no ndarĩ aremenya. Bwana asifiwe. Ageka maũndũ nĩgetha emenye. Mĩrimũ ĩkaingĩra kwao, mathĩna magoka, narĩ ndikoni wa kanitha wa PCA. Onawe nĩ njũĩ to ũkorwo nĩ wĩkĩte na wĩ gũkũ. Nĩ ũthiĩte kwĩyetha nginya kwago na kũu. Na najua pia wako hapa. Bwana asifiwe. It is time to untie you and to deliver you from the hands of the enemy today. In Jesus' name. Mwathani agocwo. Angĩmohetwo nĩ immorality, angĩona thikati. Haro, rĩagĩa na mwanake ũngĩ aranjĩra rĩrĩa atiganire na mũtumia wake nĩtakĩũndũ. Arora mũirĩtu ũguo, mũirĩtu akamũbuata. Bwana asifiwe. Yani wonaga thikati ũkaigua tu kĩũndũ no na rĩngĩ ona wĩ elder, no ndũmenyaga kũrĩa kĩũndũ kĩu gĩkaga atĩa gĩkumaga. Na to ũkona nĩ ũinithagia haha, ona no ũkorwo wĩ mũhũri wa keyboard. Tigai gũthekerera. No rĩrĩa wahutia keyboard ũguo onaga irĩtu othe magĩkũrora. Rĩrĩ rĩngĩ wiki ũkomaga na 5. Bwana apewe sifa. We nĩwe tuoka kuohorithia, we ũremetwo nĩ kwĩyohora mĩnyororo-inĩ ya immorality thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise be to God. Ithaa rĩakwa nĩ rĩathira elder. No na gũtirĩ ũndũ ndeka. Na rĩu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Psalms 118 verse 6, the Lord is with me, I will not be afraid. Bwana apewe sifa. Ati ya kwamba Bwana yuko nami, sitaogopa chochote. Mwanadamu anaweza nifanyia nini? Bwana apewe sifa. Ĩro cio ngĩ mũndũ gũtirĩ ũndũ angĩgwĩka. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nona ona elder aya mwĩtigagĩra nĩ arĩ mũtumia. Na maũndũ macio matũmaga ũmwĩtigĩre. Mũtumia wake handũ amũhutagia ũguo akahorera. Praise be to God. Ona mũthuri ũcio waku etigĩrĩtwo kwao wĩra-inĩ, heo handũ mũtumia, he handũ mũhutagia. Ona wamũkũrĩra ritho. Na ti mwana wa mũrora ũguo story ĩyo ĩgeka atĩa akarengera hau. Kei twĩranage ma. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na ngwendaga kũheana ngerekano ya ndũkanaiye kũmakio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Nĩ tondũ Ngai hingo ĩrĩa ombaga thĩ. Hallelujah. Ngai ombire kĩndũ gĩetagwo ihiga. Ihiga rĩgĩtĩĩa. Hallelujah. Ihiga rĩgĩtĩĩa rĩkĩambatĩria. No rĩrĩa ihiga rĩambatĩririe, Ngai akĩona we nĩwe ihiga. Nĩ gwĩtĩĩa ũretĩĩa, nĩ ngũgwethera kĩndũ. Agĩrĩethera cuma. Cuma nĩ nĩthegethaga ihiga.
wĩra ũcio ũngĩ wewe ihiga agĩethera ihiga cuma arĩũmbĩra cuma nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia mũhunjia mwega Elder Timothy to gũtirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ tiga rĩu gũkĩinũka arĩkagia maita ta 7 no nĩ ngũgeria ndĩkie na hinya hingo ĩrĩa cuma yethirwe ĩgĩthegetha ihiga rĩgĩcoka thĩ nayo cuma yona nĩ yahota gũthegetha ihiga ĩkĩanjĩrĩria gwĩtĩĩa ĩgaceraga ũguo na mwĩtĩyo. Bwana apewe sifa. Cuba ĩkĩinia Sodoma na whatever. Ngai akĩmenya nawe nĩwe cuma ngũgwethera kĩndũ gĩtagwo mwaki. Haro mwaki hingo ĩrĩa kana hingo ĩrĩa cuma yaigĩrĩirwo ihiga cuma ĩgĩka atĩa ĩkĩringũka naguo mwaki ũkĩanjĩrĩria kĩ mwaki ũgĩtĩĩa. Bwana apewe sifa. Mwaki ũgĩtĩĩa na ũgĩtĩĩa biũ nake Ngai akĩona wega nĩombĩre mwaki kĩndũ gĩtagwo kĩ maĩ. Ũguo Ngai ombire ihiga rĩrĩa rĩthegethagwo nĩ cuma ĩrĩa ĩhoragio nĩ kĩ cuma ĩrĩa ĩringũragwo nĩ kĩ mwaki ũrĩa ũhoragio nĩ kĩ. Bwana apewe sifa. Na hingo ĩrĩa mwaki wombĩirwo maĩ mwaki ũkĩhora namo maĩ magĩka atĩa makĩanjĩrĩria mwĩtĩyo. Niĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩka atĩa itangĩka horagia nginya kĩ mwaki. Nĩ njũĩ he mũndũ gũkũ horagio nĩ mũtumia wake, he mũndũ horagio nĩ ciana ciake, ona ũngĩtwĩtĩĩra we na nguo ĩyo yaku ya ngiri 13 kana ya ngiri 30 ndwagaga kĩndũ gĩgwĩkaga atĩa gĩkũhoragia. Bwana apewe sifa. Kĩndũ gĩgwĩtwo mwaki kana hingo ĩrĩa maĩ marĩkirie gwĩthũnũra Ngai akĩmombĩra kĩ rũhuho. Atĩ akĩmombĩra kĩ rũhuho. Ũguo Ngai ombire ihiga rĩrĩa rĩthegethaga kĩ rĩrĩa rĩthegethagwo nĩ kĩ cuma ĩrĩa twekũragwo nĩ kĩ mwaki ũrĩa ũhoragwo ngio nĩ kĩ maĩ marĩa momboragwo nĩ kĩ. Haleluya. Naguo rũhuho rũigua rũkaigĩrĩra shades haha. Rũhuho nginya nĩ ndagĩtarĩ akũroraga igĩrĩire mĩwani haha ũrigagwo egwĩkĩrĩte yake in the first place akaigĩrĩra haha prescription yaku ĩrauga atĩa. Bwana apewe sifa. Naguo rũhuho igwe rĩa ruombirwo rũgĩũka rũkĩũmbũra kĩ maĩ. Bwana apewe sifa. Ũguo Ngai akĩũmba ihiga rĩrĩa rĩthegethagwo nĩ kĩ cuma ĩrĩa ĩtwekũragwo nĩ mwaki ũrĩa ũhoragio nĩ marĩa mambũragwo nĩ rũhuho. Naruo Ngai ona nĩ rwĩtĩire mũno akĩrũmbĩra mĩtĩ akĩrũmbĩra kĩ mĩtĩ. Ruoka rũkĩte na ngonoko ciaguo na ndaimono ciaruo kuma Kitui kana kũrĩa kũngĩ weka atĩa ũrĩa ũcio ũngĩ wĩohoragio nĩ kĩ. Bwana apewe sifa. Wĩorũgamagio nĩ kĩ. Bwana apewe sifa. Ũguo ona niĩ ndĩna kahinya kaingĩ harĩ mũndũ ũrĩa nginya gwake ngeka atĩa gakira rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ oĩ gũtũiganania. Gũtiramakania kũrĩa ũraire kana ũraire thĩ. He knows how to bring you down. Agũtũmagĩra mũigua ta ũrĩa atũmĩire Paulo akĩgeria gũthaitha Ngai maita matatũ. Ngai akĩmwĩra ũtugi wake nĩ ũmũigaine. Bwana apewe sifa. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ kĩu ũragerera ũtugi wa Ngai nĩ ũkũigaine. Bwana apewe sifa. Maũndũ macio magũkinyĩtie mũico. The grace of God is very sufficient. Praise be to God. You might be going a harsh time because we are living in very insane world. But the Lord is together with you.
ndangĩgũtiga mwaki-inĩ ũgĩgũcina tondũ etagwo Ngai. Unyaririkĩte nĩ bithi, umefika mwisho wako. Ni wakati sasa wa kurealize kwamba the Lord is setting you free in the name of Jesus. You've been entangled in your marriage. You feel so worn out. You feel so tired. You feel lost in your battles. The Bible says that is any one of you, from the book of James, is any one of you afflicted? Let them pray. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũhoya. Against maũndũ macio maratũhinyĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We hau na we no ungeenda tuhoere, oya guoko gwaku na iguru. Uko hapo ungehitaji tuombe kitu, kimbia tu hapa mbele tuombe pamoja, dakika tu 2 tumalize. Ukatu haha mbere tuhoe hamwe. We hau na we na ibataro rikuhinyiririe. Ihinda riri ni ritu ria kwihuria ta Kristiano. Tutikuhinyiririo ni mucukani, tutuike akwinina. Ithuĩ tutikwiruta muoyo ni maundu maria turagerera. Ni tondu ni turikitie kumenya kuria tubataire gutwara mathina maitu thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We hau hihi no wende kuheana muturire waku kwi Ngai, ukahatu hoya hamwe. We hau na no wende kuhonoka, oya guoko gwaku iguru ukahatu hoya hamwe. Uko hapo ungependa kupatiana maisha yako kwa Kristo, njoo hapa mbele. Na angĩkorwo oka nĩ ũndũ wa kuhonoka, ũke ikinya rĩmwe mbere haha mbere. Angĩkorwo oka nĩ ũndũ wa kuhonoka, make a step forward. Ona angĩkorwo wĩ haha mbere na nĩ ũkwenda kuhonoka, make a step, kuja tu hapa mbele. We hau na no wende kwamũkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku. It's your time to give your life to Christ. Anyone? Anyone? Thank you. Thank you. You are there, you'd like to give your life to Christ? Njoo hapa mbele kabisa. We hau na no wende kuhonoka, I need you to make a step in front. A bold step. Nĩ ikinya rĩaku ũroya rĩa gũcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũtirĩ na bata na mũtũrĩre waku, Ngai nĩwe wĩna bata naguo. Thank you brother. Njoo tu hapa mbele kabisa. We hau na no wende kuhonoka. Gũtirĩ bata wakwa etũre inaga nerainĩra mahiga. Bwana apewe sifa. No wega na ithuĩ tũkamenyaga atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ hingo ĩyo tũramwambararia. Bwana apewe sifa. Uko hapa ungependa kupatiana maisha yako kwa Kristo, njoo hapa mbele dakika ya mwisho. Aya, tuliokuja kwa ajili ya mahitaji, tuinue mikono yetu kwa Kristo. Kama tumefunga macho yetu, Bwana yuko hapa anatutazama. Ndiũĩ ũndũ ũrĩa ũragerera, no Ngai witũ arĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩngwenda elders korwo no mwahota gũthiũngũkĩria acirika aya itũ as we pray for them, and may the Lord remember them. May the Lord raise a standard upon their lives in the name of Jesus Christ. We thank you Jesus, we give you glory God. Thank you because of your mercies. Abararia tu moko maku kwĩ Ngai, mũririkanie ũndũ ũcio. Ririkana Hezekia
nĩ arwarire na agĩkuhĩrĩria gũkua, akĩreherwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wetagwo Isaia, akĩmwĩra thondeka nyũmba yaku tondũ nĩ gũkua arakua. No hingo ĩrĩa Isaia ahũgũkire rũthingo-inĩ, Ezekia ahũgũkire rũthingo-inĩ, kĩrĩkanĩro gĩkauga nake Ngai agĩtũma Isaia kuo, akĩmwĩra nĩ ndakuongerera mĩaka ĩngĩ 15 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ kĩhiko kĩa mũndũ kĩrongererwo mĩaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũragarũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Raise your hands up as we pray together. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, o we ũiguaga hingo ĩrĩa tũgũgũthaitha, twambararĩtie moko maitũ kũrĩ we, tondũ we nowe mwega. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe Ngai twanakũhoya wĩkĩte, na ona marĩa Ngai ũtekĩte no ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwenda gũkwambararia gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ ngoro citũ ona angĩkorwo nĩ ihinyĩrĩirio, we Ngai witũ ndũrĩ mũhinyĩrĩrie. Ona angĩkorwo nĩ tũkinyĩte mũico, we Ngai witũ ndũkinyĩte mũico, na ndũrĩ hingo ũkageria kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twambararĩtie moko maitũ ta ndungata ciaku, tondũ nĩ tũĩ tũtihoyaga ng'ombe, tũtihoyaga ndaimono, tũhoyaga Ngai ũiguaga. We raise our hands up. Kĩrĩro gitũ Ngai nĩ gĩakinya mũthia, kũnyamarĩka gwitũ nĩ gwakinya mũthia, ngoro iria igurarĩtio nĩ wacikinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrango ĩrĩa mĩhinge nĩ Saitani, Ngai mwega nĩ wamĩhingũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mathiĩrĩirwo kwago, arĩa matuĩrĩirwo mata na ciugo cia kwa ngoma ciaragũri, we want to stand in the gap like Esther, and we want to declare right now, marũa marĩa mandĩkirwo ma kũnina Ayahudi nĩ twamatharia na twandĩka mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai witũ wĩna hinya. Kĩrĩa kĩahandirwo nĩ twakĩmunya rĩu, kĩrĩa kĩahandirwo against mĩtũrĩre itũ, Mwathani nĩ twagĩturũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. And we want to stand high on our heels and to declare in Jesus' name that you've done it for us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Bwana wabariki sana na watendee mema. Inyuĩ no mũikare thĩ nibaki na hawa wawili. Thank you elders. God bless you. You'll just kneel down. We say a word of prayer together. Kidogo tu. Naona kama elder na wajari anataka kuwaletea kamati. Aya, mtarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, Naomba kusamehe. ukalifuta jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu Na ukaliandika kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeachana na dhambi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na Mwathani twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici wamũkĩra ũthamaki-inĩ waku. Biacara ciothe cia matu-inĩ nĩ kũrũgama irũgamaga, nĩ tondũ mission ya kanitha nĩ gũtũma andũ makũmenye na magũcokerere. Mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na ndugu ĩno Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ mekwenda kwĩneana na kũrĩ we, na tondũ ti ithuĩ andũ tũhonokanagia nĩwe, we nĩwe wameĩtĩra, ndũkanareke Ngai macoke na thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mateithie gũthoma kiugo gĩaku, ona ningĩ Ngai kũhoyaga. Na Jesũ Kristo mangĩgatuĩka andũ megũtĩĩka thĩinĩ wa society na thĩinĩ wa family ciao, gũcokia maũndũ mao thua, gũcokia maũndũ mao mũkaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no tũgakwambararia Ngai na tũgũtĩĩe. May you bless them, may you encourage them, may you take away frustrations of life and give them hope to see another new day.
ndandikĩrĩa matigũkwo nĩ megũtũũra muoyo matũũre maganaga kiugo gĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo ndahoya ningĩ twacokia ngatho amen. Tuweze kusimama niwapatiane kwa Elder Timothy ili awakaribishe pamoja na chairman hizi. Bwana asifiwe. Kora kugatha mwathani muno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩnene mũno atuhe mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa tũkire na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩharĩria wiki ĩno. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata mũno nĩ mũndũ kwĩneana mũtũũrĩre wake harĩ mwathani. Koguo tũkoya mwathani atuĩke wa kũmũrathima atuĩke wa kũmwĩka wega onakorwo ngwĩciria nĩ megũtwĩra marĩtwa ma chairman na tũkĩmenye ona okorwo nĩ Makiwe district tũke tũmaneane kwĩ evangelism. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtua matua mega mũtua matua mega na matua marĩa mwatua matihana matua marĩa mangĩ mwanatua thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wanyu tondũ rĩu mũtũũrĩre wanyu nĩ watuĩka wa mwene inyuĩ ũrĩa wamũmbire na ũrĩa rĩu mũtũũragia na ũrĩa rĩu ĩthondekaga maũndũ macio mangĩ manyu mothe. Rĩu gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtuĩka wa kũhĩngĩcana tondũ mwĩna Ngai wanyu na ithe wanyu mwathani arogocwo. Koguo tũkwenda kũmũhoera Ngai amwĩka maũndũ mega amũtũũrie na mũtikanaume kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũũre mũhoyaga mũthomaga kiugo gĩake tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩtũmaga mũikare kũringana na mũbango wa Ngai mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda twamũkĩre andũ aya na nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrĩa nĩ tũgũkũgoca we Jesu Jesu ngandũrũme kaga Jesu thakame akuitherania meyana kũgoca mwathani. Elders please kai nĩgetha twamũkĩre andũ aya. Ũyũ nĩ mũmemba wa Shalom district koguo Deacon wa Shalom district ndagĩũke. Deacon ũmwe wa Shalom district Jitagwo yaki mwathani agocwo umete Shalom muthi ngugite ndikũinũka na honokete. God is good and all the time. Mimi nikaanza kupatia na history yangu refu sana. Vitu zenye nimefanya ni mingi. Nilijipata kwa vitu zenye hata sijui naweza zieleza. Nimefanya mamangu akalia. Huyu mamangu alikuwa hapa. Nilikuwa nimeokoka one day lakini nilibackslide. Nilijipata kwa world nyingine manze hata mimi sikuwa napenda. Nilijipata kwa drugs, mimi nimefanya drugs. Hiyo siwezi kataa. Nilikuwa Nyeri, nilikuwa nimeprosper. Mimi nakaanga Nyeri. Ofuchi nilikuwa huko, mimi nimefanya kosi ya stima, mimi nifundiwa stima. Huko ndio nilikuwa nafanya kazi yangu. Kazi ilikuwa imeenda vizuri. Yenyewe niko nenyewe pia Mungu amenibariki kabisa. Lakini nikaa nimefika. Niko na do, hakuna kitu siwezi fanya. Jipata kwa raha zingine zenye zimefanya nikarudi kwa mamangu. Ofuchi sasa niko kwa mama. Ani mtu nilikuwa nimejisimamisha. Unaona? Ofuchi hiyo kitu hadi wale inaniuma. Lakini because there is God in heaven, he rescued me. Lord, in Jesus name. He rescued me na I hope manze nitarudi huko pale nilikuwa Nyeri na nitaendelea kufanya vitu zangu vile nilikuwa nafanya. Na nimeshukuru sana kwa leo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Akiwabariki anibariki pia. Deacon wa Brishiba nioke haha. Deacon wa Brishiba ona mamu waone oke haha. Ya rekei tũhoe. Mũthamaki Jehova Ngai mwega na mũtugi
nitwagucokeria ngatho Ngai witũ mathaa ma mĩaraho Ngai witũ. Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene Ngai witũ watuonia hwaĩ-inĩ wa mathaa ma mĩaraho. Ithe witũ kũrehe Ngai witũ ngoro ici Ngai witũ thĩinĩ wa ũthamaki waku. Ũyũ nĩ ũhotani waku mũthamaki Jehova Ngai. Rĩu Mwathani nĩtũrahoera ndungata ici ciaku Ngai witũ. Nĩ wonete kũrĩa guothe magereire na maũndũ marĩa Ngai witũ magomanĩte namo Ngai witũ. Na rĩu Mwathani ũkona kũnyarirĩka kũrĩa makoretwo manyarirĩkĩte mũthamaki Ngai witũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre manatũra. Na rĩu mũthamaki mwega nĩtũrenda Ngai witũ ũtuĩke wa kũmanyita na guoko gwaku Ngai. We nĩwe wamahonokia Jehova Ngai witũ, na rĩu we nĩwe tũrendĩkia Ngai witũ nĩwe kũmatũũria. Roho wa gũcoka na thutha nĩtũraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrahoya mũthamaki mwega wa ũtuĩke wa kũmonereria njĩra, ũmaragĩre Ngai witũ, tuĩka wa kũmũrĩkagĩra makinya mao mũthamaki Jehova Ngai, nĩgetha Ngai witũ magĩe na ũhotani thĩinĩ wa Ngai witũ wa rũgendo-inĩ rũrũ. Mũthamaki Jehova Ngai, rũgendo rũrũ matingĩhota gũthiĩ marĩ aika Jehova. Nĩtũrametĩria hinya kuma mũciĩ wa matu-inĩ, nĩgetha ũtuĩke Ngai witũ wa gũtwaranaga nao mũthamaki Ngai mwega. Rĩu Mwathani Ngai witũ mehia mao mothe nĩtũrendĩkia nĩ ũmoheire, tondũ Ngai witũ we gũtirĩ mwĩhia wanoga kũrĩ we ũgatuĩka wa kũmũingata. Rĩu Jehova nĩtwetĩkanĩria hamwe nao Mwathani. Rĩu aya Ngai witũ marĩtwa mao nĩmandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ marĩtwa mao nĩmathario thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa ngoma. Rĩu aya tiga gũkora Ngai witũ, aya tiga gũgathiĩ mwaki-inĩ, no aya nĩagũgathamaka rĩngĩ Ngai witũ. Twahoya Ngai witũ matũũrie na wega waku Ngai. Rĩu reke makũre Ngai witũ, Mwathani Ngai witũ marĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Inyuĩ mũnyite andũ aya nĩgetha mũmarore na nĩtũrĩmũragia ũrĩa harĩa makinyĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. God bless you. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩtũthiĩte wega. Nĩmuona maĩko ma Ngai atĩ climax kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ kũhonoka. Ngai aheo goci. Mũhunjia witũ Ngai wa mwakũrathime nĩ ũndũ wa ciugo icio watũhe, na ngwĩciria nĩtũgũthiĩ o tũkĩririkanagia maũndũ macio mothe, nĩgetha mũndũ ndakaneyone arĩ ihiga kana ũngeyone nĩwe cuma, tũkerikanagia harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkĩrĩte. Mwathani agocwo. Na nĩgetha ithuothe twaikara twendanĩte. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tũkũina rwĩmbo namba 307 gĩcigo kĩa mbere, na nĩgetha tuge kĩrathimo. Rugamai. Undongorie Mwathani Jesu ndĩmũgeni werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya itana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ ũria ngoro yakwa. Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikana ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩ wega niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Stephen Mahiga wa Mwanĩki, na nyenda Jesu Kristo ndũ wa kũhonokia. Rĩu nĩ 12 years kuma rĩrĩa ndahonokire, ngiuma maũndũ-inĩ ta macio ũraigua mũhunjia akiuga makuma na kũu andũ-inĩ, na nĩngenagĩra Ngai. Mwathani agocwo. Ndanyua hakuhĩ ndiganĩrwo nĩ kũinũka mũciĩ, na Ngai nĩahonokanagia. I'm a victim na atĩ Ngai nĩahonokanagia. 12 years rĩu ndungataga Jehova. Mwathani agocwo. Praise him. Tuwe irwimbo wa gũcokia ibuku rĩa Stephen. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo herũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, norĩo rĩngĩnyonia njĩra
Hallelujah.